Mahĩtia marĩa manene mũndũ angĩka thikũ ici nĩ kuuga akaigithia rũciũ, na rũciũ rũtikinyaga. Tua itua rĩu kũigithia ũmũthĩ na Mali Safi Gardens Limited. Twina plots cia 50 by 100, ndagĩka 45 kuma Thika Town na ndagĩka 20 kuma Matu Town. Plot ici tũrendia ciringi 200,000, deposit ya ciringi 50,000 na icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Nĩguo kwĩgĩra plot haha, hũra thimũ kũgerera 0798 008 008. Waria na Faruthi kana waria na Kimani kugerera 0723 734 771. Mali Safi Gardens. Oka uigithie, wigire na title deed, wetũrĩre na thayũ. Thogora ũyũ wa 200,000 nĩ inclusive of title deed. Ndakena nĩ kuona o ũrĩa mwehete promise thutha wa kahinda gatarĩ karaihu title yakwa nĩ ngamĩona. Na rĩu ĩno nĩ weno na ndakena nĩ mũno. At least nidona fruit of my labor. Mali Safi Gardens. Mali Safi. Nikugana gweka. Nidetikia ya neo. We murata wa ma na wafata kũrĩ ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Faruthi TV turenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Rodotiro ebogai ne mashokio Morea waneka mwari yondo wito Wera muthirua mutharafa Gatweka shiariro riorea darie Vakame ya muro wegekera Mwishoke gireko itogai Rehu tumabone wega waku Tugagero kama eme mwoyo Nikutia Guthaye Gutugeria mwathi Dinagatho Wego wakumoko Rokogera Gasia kumwathani Nishia tene Mumori waro vigororia Rodivo kanetie nebewito Dunasia mutamayo wagedaka Yeshari vanyo nairia siamogoda Reuno hotewo witafafa Yumwe wagai shirandero Gete kamwanoro ogutu Dienie gatho mamurugo Nikutia Guthaye Gutugeria mwathi Dina gatho Wedo wakumoko Rokogera Gasia kumwathani Nishia tene
Ndetagwo mwehia rĩu ndĩ mũthiku harĩa gĩkuũ ngatũra muoyo ũnduĩte gĩtonga thĩinĩ waku irathimo ciothe niĩ ngegwatĩra mũrũgwo mũcamo tagathira mũgarũri wa rũthiomi rwitũ rĩu tũinaga rwĩmbo rũrĩ cama mũgambo wa iromo citũ nĩwe nĩngũgũtĩĩa gũthathaiye gũtũgeria mwathi ndĩna ngatho wendo waku moko rũkũgĩra tha ciaku mwathani nĩ cia tene nĩngũgũtĩĩa gũthathaiye gũtũgeria mwathi ndĩna ngatho wendo waku moko rũkũgĩra tha ciaku mwathani nĩ cia tene. Nĩtũragũtĩa mwathani, nĩtũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ tondũ wa magegania maku no tũrehete haha nigetha mwathani wari hamwe na ithuĩ nigetha mũthamaki ũtũmĩrĩrie nigetha mũthamaki ũtũkinyũkithie we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũhoti witũ we nĩwe magegania maitũ we nĩwe mũthamaki tũgwĩtaga ũgatũigua we nĩwe tũgwĩtaga ũgatũthikĩrĩria we nĩwe ũtũgiragia maithori we nĩwe ũtwambararagia we nĩwe ũtambũrũkagĩria guoko gwaku we nĩwe wĩiyũrĩtwo mũthamaki nĩ ũhoti wothe nĩtũragũtia mũthenya ũmũthĩ ndũrũgũmithania andũ aku oro ũguo hatarĩ na gĩtũmi ũmagomithanagia mwathani na gĩtũmi na kĩene nigetha mũthamaki wegocithie nigetha mũthamaki we wambarario nĩtũmenya mũthenya ũmũthĩ nĩ ũrambararia andũ mũthenya ũmũthĩ nĩ ũrahonia andũ mũthenya ũmũthĩ nĩ ũrahingũria andũ mawĩra mwathani mũthenya ũmũthĩ marũa ma andũ nĩ marohoka mũthenya ũmũthĩ Jehova kũhĩtũkĩra wĩtĩkio famĩlĩ nĩ irarũgama Jehova nĩtwagũtĩa nĩtwakwambararia nĩ tondũ we wĩkaga twandikaria magongona mũthenya mũcukani cioho ciothe cia ngoma maroho mothe marĩa moru nĩtwamakiria mwathani mĩbango yothe mũcukani nĩtwamĩkiria twakania mwaku waku wa roho Jehova twacenjia studio nĩtwamĩiyũria hinya waku reke tũkĩarie kĩrĩa tũraria mwathani reke flow yaku reke hinya waku reke arĩa mekũigua mũthamaki ũmarathime reke mũthamaki arĩa mekũigua mekĩre hinya reke mũthamaki arĩa mekũigua mekone ta makinyĩte mũthia mekone ta matarathiĩ na mbere mwathani ũramaririkana nĩ ũramahotanĩra in the name of Jesus mwathani twandikaria tũtirenda kũhunjia tũrĩa tũhunjagia hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ no mũthenya ũmũthĩ tũrĩ mũthamaki ũtũhũthĩra na njĩra mwanya hũthĩra tũnua twitũ ona rũrĩmĩ rwitũ mwathani aria na andũ aya macenjie mĩtũrĩre yao mwathani ũreka maũndũ manene mwathani ũreka maũndũ manene mwathani ũreka maũndũ manene nĩgetha we ũtĩo reke ithuĩ twagwo ho we thiĩ na mbere kwambarara we thiĩ na mbere kũgocwo tũrũhĩrie meciria maitũ mwathani tũmbĩre ngoro njorũ hawa wĩtĩithie na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ nigetha thiĩ na mbere kwambarara thĩinĩ wa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia amen. Wow, so karibu sana mwirori wa Farodhi wa Thayo TV umuthĩ rĩ tarĩki 29 June 2023 harĩa hothe ũranyamũkĩra no wega ũnjĩre wĩ mwena ũrĩkũ wa thĩ na wĩ mwena ũrĩkũ wa Africa wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya kũhĩtũkĩra SMS kana contacts na ona no nyandĩkire by the way ũnjĩre mwena ũrĩkũ kũhĩtũkĩra 0798008008 iyo nĩ our SMS number itũ nĩ 0798008008 kana ũtwandĩkire hau ũguo timeline-inĩ ũtwĩre ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ ona kana thĩ ĩno itũ koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria mũthenya Thursday kama kawaida njemanagia haha tukahinyia maandĩko tutegwĩtigĩra tukĩhũthĩra ibuku itheru rĩa Ngai na kũrora ũrĩa riugĩte na kũrĩ interpret ũrĩa rĩagĩrĩire tutekuongerera kana kũrutaruta na kũrĩa kũhithagwo twakumbũria tondũ gwĩ vasi itithomagwo no ithuĩ tũcithomaga haha kwĩ maũndũ mataragio ithuĩ tũmaragia
na ngwiciria twamaria tugakihingura andu maitho kuria manahingwo kungi matianathomerwo nigetha hihi agenda fulani ikihanike tugathoma kuguothe na ukiuma ugakorwo wi mundu uhegereire kimandiko tondu turathomithia andu marohiga na andu mangihota kuruta ari angi na toro uguo tu ningi andu mangihota gucenjeka ni tondu kiugo ni gicenjetie andu ingi muno makiria na rindi turacuthiriria uhoro wigie witikio ngwiciria andu makoo muhigite ona makiria na makahuthira kihunjio giki gukorwo maundu maingi magikika miturire-ini yao ni tondu maundu maraga guhika miturire-ini ya andu ingi matwirораgira ni undu wa kwaga witikio muiganu na umuthi turathie na mbere koguo kenyembe ngeithia andu eri atatu aria matwandikiire mwe wao ari Mathaka Furari kuria Barin, Magimu Igai kuria Damam, Saudi Arabia, Grace kuria Riyadh, and thank you mudogo wetu Aboiwa Camilas kuria Damam na Alcoba, ndona mudogo wetu Elizabeth Kariuki kuria Westlands, ona mudogo wetu Ann alikuria Kakamega. Thank you so much adwa Kakamega. Lydia Favara represent Australia. Thank you so much. Na ndona mundu gwitwo Agui ndungure chwa kuria Belgium. Jagi naenda kuona wi kuria mwana wa Saudia. Thank you so much. Edithinya kwa kuria Mpeketoni. Thank you so much kuria Mpeketoni. Na mundu ngidona guku kure Riyadh ni mundu gwitwo Sara CBD twakora murimi Jane kure CBD ya Nairobi recho kure Kikuyu Mombasani Hortensia Mugai. Thank you so much. Matopeni mundu gwitwo Joyce Mbaru. Industry area dakora Liz Beckham mundu gwitwo Wakonywa Jerie kure Jeddah ninamya kuneko Elizabeth Doha na Lucy Murithi guku Nairobi. Mundu gwitwo Ankeye Barin Nyayo Estate twakora Lucy Githiji Embakasi Dubai Robert wa Nyoike Dubai na gege muno marathi maigirite tau Denmark ndona twi na Ruth Mwangi Denmark Evangelist Michael K Zimmerman Kitengera twakora Nancy wa Jiro Grace Wanjiko kule mwana wa Germany na ngugirira andu ingi muno makiria ndirona guku ona Rachel Wangoi ekule mwana wa Belgium ucio twandikira gutukira 0798008008 no andike WhatsApp no andike message an warigia ekule Naikuru ageithike muno na aturie kana ni bari citu to mema mwetago warigia koguo no ko ni bari citu Lydia kuma kule thika thengi muna Rose Riyadh na Cecilia kule Kitale Rangata mundu gwitwo Christine ndiona tatari andu akuma tuturitu othe twa bururi uyu undu mwe na thi othe ana ndahete kuira handu tauni ira uria mundu hithaga handu akinyoga cai ndio ni ndu ngihitha ndageri kuhitha ngerevo ndandu ngirukire tegerete ihenya ati wow no muturathima na barothi we hi wathani ya gocu na tumbuka waine kwanja na ranjira baithe ngugithie muno na tondu hata guburu guku ndiganiro ri icio ngithie ndakinyia anjio ni arerorera haha ndakinya ngeithi ciaku yes that's so nice temerogera metao ni mekeraga handu magerorera nice marathime muno makiria kenda mbure andu metagwo members to remembers by the way kuri fans na kuri members yes fans ni aria ma subscribe na members ni aria marikitie ko join magatuika a member kogo to go subscribe na kutara ginyo join ndi kuri go subscribe na kuri gutuika mu member ni to uri ngiuga atiriri ni rumagirira golf muno no ni kuri mu no member marathomo kire marathomo hari kiri-ini member athomo hake Nikugo kuna member ikiro itiganite riu mathai kuwa ni Farothi TV partner ucio ni member Joyce Guge ni lifetime member Triza ni lifetime member kuna Jacqueline Taylor ni lifetime member I'm a lifetime kuna George Kihagi ni Farothi TV partner Grace Kengori lifetime member Gray Moss lifetime member Irene Mwangi Farothi TV partner Mudogo to Moses Geroro Farothi TV partner Millicent Waboy lifetime member na kuna Emily lifetime member ashurinio a member ya turi nayo kwa ihinda riri na gwiciria munyandikiria member ndaramenya hena member ngiretwo Grace Gap kazi ni ya mudogo wetu Penina Nenis ya Penina Benjamin Mpora
ni aratwikira no memba wa ica ikuhi ikugu mondiki wa memba atige kuira amemba amwe ekire ginya memba re mega atige kuira amemba othe atambure amemba othe uria magirire yes igugu acio neo amemba Baruthi wa Thayo TV ungenda gutwika mu memba uguthi hau ha subscribe wabe subscribe hau kado ni ukuona join make sure no wa join utwike mu memba na gutire kindu kia utwika mu memba kwaje ni ona urathomuha we no dividend ikigayano igayagirwo amemba andu aria manakorwo kahua-ini macani-ini dividend igayagirwo mu memba ikugo no yagatorore hau ndero ka mention igere ithatu nigetha tucokeru tuingire officially na mundu ungienda safe box kwina safe box irendio thaka muno makeria na endi atia ngeneithwe kugu mundu enda safe box ngocio no acio na handu ukihituka ni cia shumere itagwo steel cina digital lock dual key cina shafi maita meri ni fireproof ndengehia ni mwaki na toro uguo ningi na password no wikire password actually fata wa save ni password kugu no wikire password na ni nyamu jaga muno especially kule andũ arĩa mena document cia bata muno ta passport certificates cia cukuru cia ciana cia birth certificates andũ arĩa makirira tũbeca kule andũ maikara na tũbeca cash ndikuga tũcoka tũtire no nĩ harĩ makona nyingĩ makahota kuona mo macini ningĩ no tũraciona tũgĩkĩrwo nginya kũrĩa tũkona kũrĩa cikĩrĩte very good rĩu koguo mũndũ wĩkona kĩgĩna ta kĩu cash rĩ nĩ kĩigagwo hau ona Baruthi ketũmongerere mũndũ ũngĩkona wĩtĩkio that is it no wena wĩtĩkio atĩrĩrĩ tarĩu ngũria rĩ mundu wina title ri cigagwo safe ini hau naho match saver riu mundu wina itekio nginya ni kugura buroti ri ona ni ugutonga mbeca imwe nginya wigage nyumba ri gura kwanja no wige hana witikio mothe ndaiga handire mbeca no ni njui mbeca cia ko ndicigaga haho very good kwina safe medium kwina safe large na kwina small itiganite na difference nini muno makiria tondu imwe ni 60 kgs kaugani ni 70 kgs 8 kgs kwa hiyo no ufatare save we Kenya na we diaspora tu he umojire gutwarira ngongo ni agwira na cerete ngo riu togwe kina capacity nene ndigo kigwisia ate ni uritu they terms of capacity no na nditu ndongiruta thi we ori akiri ene heire no haha ri no ni medium wona ha Kugu ngimabatara ri uguka inbox 0798008008 0798008008 no hure na beo kana utwandikire inbox kana message ya kawaida nigetha wigwatire safe na nitwikaga delivery within Nairobi ko within Nairobi ko ndo ya mukonjikira delivery hapa gaindi gitengera haha Kikuyu I mean just within the locality kogo no twikire delivery aya tukarikia koguo ekoni ugubatara uguka inbox na beo kuhura he uri ukwaria nake na nigetha gutaririe maundu macio mothe tondu na ciuria nyingi muno nginya inbox icio cokagia nginya haha kia Joyce Magiri ni inbox hura thimu nigetha riri tunuame atwisho-ini riu koguo wahura thimu uri he uri roya behind the scene na nigucokeria ciuria icio ciothe na undu ucio korore mwega ndikiririe na kuria matu Favor Gardens digetie broti mugwanja courtesy of Mali Safi Gardens kwekoni ukwenda broti ya matu ya shiringi 200 o riu tene broti ya 50 by 100 gatagate wa matu na Masinga town koguo no huthire town ya matu kana ya Masinga na kuma thika guthie matu tuhuthagira between 45 minutes to 1 hour kuma hau matu guthie haria mugundori is around 20 minutes weko no wende broti ya shiringi 200 ukugiria deposit ya 350 shigire kwa ihinda ria mieri 3 na ciena title deed na actually aria magurite title imwe ndi nacio ona ci safe ini by the way ci safe ini title icio Igiora mundu wothe uga ndi muigire title safe ini very safe uthire mundu ngehutia na ati mundu ngeruta andu matiro bata wa safe ten turoka kumuonia tore twamuonia bata wa konza mukigura ona ni ngiuma gicagi ndiwe bata wa safe ndari guri safe ri tari yake ndiri title ndiri mbeca
Ndiarĩ nginya na wĩtĩkio, ndiarĩ nginya na mwĩhoko. Tũkĩrĩkia topic ĩno ya wĩtĩkio rĩ, cikũgũrwo mũno. Kora mothe ndamiga hana wĩtĩkio. Nĩ ndĩragĩa mbeca, nĩ ndĩragũra mĩgũnda. Koguo ka inbox ngũikĩria mabu ya mũgũnda ũretwo Favor Gardens, courtesy of Malisafi Gardens 0798 008 itigarite broti mũgwanja peke yake na nene yacio magũrĩte broti icio ingĩ ciothe 33 nĩ megwatĩire title deeds, part of them nĩcio ndakwĩra cia save-inĩ. Koguo ngĩũka inbox ya 0798 nĩ kwĩgwatĩra broti yaku thĩinĩ wa icio mũgwanja. Karibu sana Reverend. Yes. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega bũrũri. Nĩguo. Ngoretwo na wiki njega mũno. Yes. Na wiki ya magania mũno. Na ngenaga nĩ wiki ciaku tondũ nĩ wiki cia mawĩra. Ira ndarũmĩrĩire Miracle Service. Yes. Na arĩa tũrarĩ nao ndika nĩ maraiguaga ũrĩa ndĩraiguaga tũrakĩrĩ bara. Tũrarĩ na secretary na ndereba. Ndinamenya kana nĩ marabiraga ũrĩa ndĩrabira. Ndĩramakire ko ndĩronire he njamba ĩroga nĩ enda kũruta wĩra coka ĩretigĩra. Ndĩramakire mũno niĩ ndi Amerikanaga. Njamba ĩrekĩrĩte nginya tũmiwani ũũ. Ndĩkĩte nginya tũmiwani ũguo. Ĩratũrũ nginya maiki harĩa. Na cukire baada ĩroka harĩa. Ndĩramerikanaga. Njamba ĩyo rĩ no na ĩrakora rĩ Thursday. Ĩkora Wednesday. Tuesday rehetwo mũgũrũku. Tuesday arehetwo mũgũrũku. Ana nĩ ndiamũririkanaga. Ona akĩra ũkira kũnyita mbuca no nĩ Tuesday. Yang utuku mugima acenjia nginya ndari gono nowe. Wait a minute. Tũraria ũhoro wa Tuesday ĩno ya iyo. Ndari ũhoro utuku ũmwe tu. Faruthi. Ira aroka. Arĩa mararũmĩrĩire tondũ nĩ ramũrĩire rĩ. Tũgĩthi kũrekereria rĩ. He mũndũ rũgĩ na testimony hathua nĩguo athiĩ tondũ mic. Aruta testimony. Ndari go mũndũ no wako. Ndona nĩ mũgeni. Ndari go kanitha nĩ ũrĩa ndari go kanitha. Ndari nginya tumuwani ũũ. Agacoka akenyua gathuti. Agacomoka wega piu. Aracoka aretigira kwaria kwenye hindi ndio kamera ũguo kamera guoya hanini araigua guoya by the way and aroka kwarika aje kũnjĩra atĩ niĩ nĩ niĩ mũndũ ũrahoire ira ũrarehetwo nĩ mamu wao. What? Ahetwo mamu mũndũ atĩ ũhora nĩ mũgũrũku owe yani atherete ũthiũ barothi ekĩrĩte tũmiwani akenyua thuti ndemũrire acawe ũkacande we katũigue wĩra ũyũ we ndemũrire karucio acio ndĩrĩ karucio ndĩrĩ bara spike ta ona ndina mũmenya ndona hani Ngai no agarũre mũndũ mũtũrĩre within 12 hours nginya ithuĩ tũkũrigwo nĩwe niĩ ndĩrarigirwo nginya nĩwe na nĩ ira nĩ mbanyitwo nawe ira na ndarigwo nĩwe so ũguo nĩguo Ngai ekaga mĩrigo na ndĩrona maratũrora haha rĩ Ngai no weke ũndũ andũ mũcamanie nao marigwo kana nĩwe ni uria Ngai agwĩkĩire na uria Ngai agarũrĩte bũrũri yake ndũkĩra makiri mũno tũtanaingĩra ũhoro wa wĩtĩkio nĩ tondũ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa wĩtĩkio na rĩo makatũ magĩthikĩrĩria ngwĩciria ndakuonia mbica bũrũri no ona ndĩrĩ mũndũ wa Ngai rĩu we testimony no nginya ũkahe bũrũri rĩu tiga rĩu nginya rĩu ndĩramĩkona nake na ihenya tondũ gutiri kindu kiega ta testimony kwa jamu kuhereirie ni kwacha ya mundu gukuhereirie ne testimony kari muno na rafu tiga uguo ni testimony mukaruta testimony mugikiraga bisa to bisa sikireho no ndo mo njui ucio ndangiaga testimony ni uri endete Ngai na gukuhereria na nĩwega by the way mundu kwenda Ngai yes na kwenda kigongona muno tondu hari hindi ono rwaraga no ndurĩ na pressure nduramaka nduramenya nĩ ũkũhona ingenaga nĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũroraga akiuga nĩ ndĩramenya nĩ ngũhona no ndikucina no Fraud no thĩna ũrĩa ũrĩ na andũ ingĩ nĩkĩo tũtũni ũhoro wa wĩtĩkio rĩ nĩ gwĩtĩkĩria Ngai ũkaheo ate report nĩ ũgakĩra Tuesday testimony ciothe cia cancer stage 4 testimony ciothe arĩa marĩ Tuesday nĩ moĩ testimony iria ciarĩ kanitha-inĩ nĩ cancer stage 4 andũ mahonete cancer stage 4 na ti atĩ nĩ weak very strong dawa magitiga kuhuthira undu ucio ugithira o andu ugitua mari arwaru tomoroga ati ari mufuthu mwire wothe guku ginya giko operation tondu ni kito ginya operations madagitari ma party ciothe gutira dagitari utetirwo tondu dagitari roga party yake na dagitari gimoga o ndangiukira daisi niwe mutumia uria kwaje rathikirie muno kiwa atiriri marato wako ndere ugari aiguire ugithikeria Sunday twena healing Sunday na fadhili ni jua nwega uria gwatangatho thini wa thia kiro ugetekaniria tu tuga wetekio ni gucenjia maundu etekani no uria twaria tad ugo gwetekaniria niguo Ngai ekaga tugitangatha Sunday ni healing Sunday na tatu na mahoya maritu muno
Borithi ndanakona life no gutie kuhona kandu gitare mahanokire Saturday life andora mahanokire in fact dia Zoom meeting no gekijia ndwa Zoom meeting the life na wathi life ri mete Kairos moment ogithio rore ni merekete Kairos moment ngedeka Kairos moment andu reke mahonoke reke andu mahonoke reke andu mahone hoini ucio alo mutumia mwa honire ri ni rokoretwo na kironda for 16 years ekiro operation na honaga ru gehana testimony wa Sunday gehunjitwo na healing Sunday ri niguo mundu wa Ngai na kiothikiririe akigwa ati kironda ni kirahono alafu aria mathikiri tukeba tukigana na session ya kudikiria hinya wa Ngai ati gwakinya kahinda ati ngitangatha ngiwa riera ni ria cenjia na riera riu ni ria ciama gicoka ngigo mundu wothe na kironda hone hau niho etikiirie na nona kironda ria kirahanaga no imagine mundu atethi ekiro kuri ekiro operation hende ya thenjirwo tando rautagwo hania hende ya thenjirwo na hanio nigetha irutwo ri ndagitari gicire ruta hania mama kire muno tando thibitari kwa ndugire munungo teiguikaga tando kumbe mari mafuthu na makagia marima koguo nikio arariagwo ni nda tando higo ciothe we mwenyewe ari irio iritikagira hau harafuthite ko ndagitari makama tiko bogutinia hania mambe marenge mara marenga marari nigetha mamaguci oko matiko nyitana ri mekira ma plastic oko no mekunyitana ri mamatume maika operation ya mbere na kwa grace tu ya Ngai by the way magikenyitana nagicoka gikwendo wengi ndagitari cia hu nikari muno by the way ngigokira na gikiro ndangikihota guthii tandu athi maro mare meko affectwo ndangitheka ona toroguo no nginya irio akiroka fiu itheo kabisa ihane kiria ndagike atia na gukoma tandu no komena mwana wa mara mahihinyu na matinyitanite maumane koguo nginya ukoma ndangihota kuyambatia handu na nginya ndagika atia no imagine mundu ucio after your operation tukuithatu yakati Thursday Friday Saturday athikiriria Friday no na biseno ndakuonia ena bandage na ndakuonia nginya video oka ukurutira wira ni video no kamekire video tiri uthaici na menya aiguire tuga ati hona kironda kire wina kio ati agitike ni hona ndiro nyito wega muno nyumba ta mara turorera tuga no wahona agitikia uri atarekaga kenjia gwika no Borithi tugaga ni witikia Nä tä ndamerire wä tagwo worimu na nä å rutaga wä ra wega kwanja må no tondå ndenda imagine nä ta må ndå etä kä tie kena ndagätarä ndenda gå nä discharge å må thä nä kä rugo Borithi ä mekirwo operation agĩcoka kĩoenda discharge mũthenya ũcio kuo meya discharge mũthenya ũcio aikirwo na discharge Thursday aino mũciĩ discharge Thursday ndagitari ukaunyanagira mucio na ni riu mundu eko operation cigana ya mara uwe megubuthite neko ya hania acoka inokio Thursday na no gweko ainuka riu Witikio no megure ni hona riu ni ho Borithi riu ngigwa tokigwa karuo ati aigwa twatangatha guiguria ni ria cenjia anyitire bandage akimigucia akimitarwaga ni Witikio atakwĩrĩtio mbĩeheria rĩ ndiko ndukakege nawe oino Thursday nĩ gwarĩkio gũthĩnjwo Friday Saturday nĩ gũratarũra na to ũguo oramigucia ati wefti ati nĩ ndahona ino mĩarĩrie ndagĩtarĩ yoka kũmwĩka dressing rĩ ndagĩtarĩ niĩ ndĩ na bandage ndĩ arutire we ndĩrenda gwatiga ũtukania mũndũ ma ndagĩtarĩ na Witikio agitarwa by the way ni ndakuonia mbica atarwa mbica yo ndakuonia haha akoria ni homire hatire kirondo na ki ona hatire kirondo kira father dressing no the funny part ti how the funny part ni mara ta ndara hata wikara ndenda hata gukira ate nigetha menye tu ni ahona fiu ni gukira okirire kino ni arugama andu no mukite maigito ku nigetha mamurore makigwatia kihingura kuria kiria washroom magiciria riu ni uguo one agoa koguo rĩ hĩndĩ eheria bandage rĩ yes akorio nĩ homo piũ nĩ hahona na to hau hahona nginya na thĩinĩ koguo nĩ homa na hatuĩka dry no imagine koguo he gatuonete nĩgetha eke test nginya ya kĩrĩa rĩ ya mara rĩ mbura nĩ yurire ĩno Borithi ni atiriri
areka uguo na akona tu no nginya thii kahinda tondu athia kahinda ni kugereria ni ruo koguo no nginya athia gerie no kana ruo rweho agithie kiuga atiri ru hau ate test wengi ni yakuria no mirumana ni matume no matumuke na ni awonetwo ni ndagitari tiga kuonwo mukae nduko cigana barothi nduko cigana na ni mara nduko cigana otaikire futa nduko ya gathatu hey ru guthukia muno ti hau guthukia muno ni kuria nyama kwa nyama na kuria itari thie nyama ti atari thie nyama taro ndathire kuginya mande ni getha confirm ndathi ni getha confirm ure kadari kumana ndathire confirm ni getha riri o ajira ri na ni ndiramenya ni gekirwo kiria ri na ndimenya uri hana confirm kanema are moyo maginya mande ndi live actually ndathire bari fo gutukopio kindu thenya na kindu to ndaceirwo muno ndathire nyambe njikire kiria ru gikinya ri ndoni mundu ukite rwikite uguo ni urageithia niwe wanjikurukirie thi to ni gorofaini na akiambata amuragi wina manira bata akitaja niki we tutithie in fact gigarwa ngari ri ni wanyorogira kugarwa ati uko kabore tivi thako ni wana rio ngari we kati rukire kia makie baruthi ni haha ni ati ngiria nyama twaria nake koja njira gato agiko screen ni ndirahona irio kerere screen ewe haha Tiugaga ndagwa hatie na thina agiko di screen ni ndirahonire ni screen ni ndagwira haha tie na thina hindi okuga uguo akoya kingi agekira ina rathe kingi wina mapio ahindi aje ati ndiamurinde na mapio ri akoya kiero akari ringi na njuri atiriri kari kigiki igwire mukirio horo wakio nigethetiki uguo Forothi no na clip ko dawe kira ka video ona die jiti kuhujia ndarugamire ngihanda testimony ngiwa atiriri Saturday to hoyari he mutumia wari na kironda for 16 years gitahonaga to hoyari gikihona immediately Saturday ru ndautaga testimony ya nake na kiro nake ne operation yekito gitia honaga ru kigo he mundu rahonire nake gitikere kia hona Ruko akeheria bandage ino aramba gwitikia iko kiore ni kia honire kio arabu ri ngiuga atiriri tukihoya handu ungerora na nikiambiririe ni samuni ya Sunday handu nginya ndaturie maru ngiuga atiri hona ri wambukiro honio no ahona cio no athira ati ngiuga mahoya ni ngiuga atiriri nginya ironda ni cia hona ati ndikini kia hona kirora giakwa etikini kia hona hau ni hoire bandage akiruta ni gwitike ngiuga kiria kiario uguo ni gweka ati topic ino tiato era tuthikiriria kogo Forothi ndienda turi andu meha hogu uri ungitikia nigo kurahanika wetikie mwana waku ni agaruka wetikie mundu ni message uretikirie Ngai ki o nigo arahonire nginya thaa ici cio ni urathirire asimbo za ndagitari amurire rumi ugudigoka ukorora we ndagitari kwa kiginya gutishira ndagitari amurire no urakorite bandage ni amurire ndi Jesu na hivi square me ha Forothi mareka na witikio mundu riu urathi wetha nduka na witikio urathi wetha gauni yo hiki na witikio na ndu na mundu andu murie no thi wetha gauni na ndu murie yo hiki hivi square me ha ho gwetha ici mathie gwetha ginya passport na ndu ginya mundu gyo connect guthie murimo ni witikio hivi square me ha maje ufanga magekero hiki ko na matie ginya na mbeca na wathi ukoria ginya nogetha kundu guthaka gwa kirathi giaku aiskero mathi kinya gubanga uri megwa kanyumba na matire kindu te nie ndiagurire ha broti ndiraka riu ni gwaka ni witikio yona guthie kwe jirani uria wakite ukamuria ndia kumenya plan iko hana ona kuja tumere aiskero murko ko murwa jigo soria plan ya nyumba me solidie have information basi gora gwoko wagothie ndago no ri ndehagira giaka no ri ndehagira asu nugo torari horo witikio ndiwethe hari raiga biashara shatakara etha location ni njega indi etha hari urendagio no ko haririo na ni hega ndiko he ugigo kwega testimony goko ndigo kuhera hatha ndiko kwa no tori kini gukuhera haha karathekirie ndiko kuga tha istado twi mitambo-ini na ni undu we online muno we online muno actually ni turendete muno
so kugura na gweta haha ni mekumenya na ndikwenda gwite thaici no barothi twarike ni ngukwira na ni ukumaka mundu athire akiriria tiri hau hangi ni ngukwira ni history kuma hau ni history ona ndo gwitikia ona ni ndinetikia ona nyonire kijia muhunjia ndiraririe tiri ndikurora ugire we haya barothi ni makinya level ori gweci riu ni makinya level yo kwisha nditikire barothi ono ndire gihane testimony haha uguo nigetha ndo amabatirie witikio na ndenda wewe haha muthenya umuthi tukirikia topic ino ya witikio great faith itikiri uria Ngai areka na witikie ti hinya wageni uronekana no ndore wothe ugeretie gwiko karema yukuhoteka ni bro ndenda tukirikie mundu wi haha mwana wake utathiaga ekumunyitana guoko uguo amure tuthie mwena Kenya badathiaga no twarikie munyitana guoko no mwire ukira tuthie mwana utaragio kumwareria na witikie ni kwanjia kwaria that's what you call faith hadi ndeto batuthome maandiko me haha uguo na ngo ndenda kurikira horo wa great faith no itana kinya great faith ri ni twacotheririe horo wa no faith tukiwa he andu maoparetegera level ya no faith na tukio ithuothe tuhetwo a measure of faith no one yo measure of faith ri niwe barothi ukurie witikio waku koguo no toena kamesha karia onage ndore kimarigagirwo ciama no we ndora activate witikio waku ndora kuria nginya witikio waku ukarigwo nikigeia taranyonekanire nikitirathire level rengi na we na witikio no korwo wina witikio no ora operate level ya no faith ro inaguo tondu ra utithia wira ni uri gikona kindu nyumba no kindu kiu ndura kihuthira ukona safi no ndahinguraga rumu na ina safi ya rumu yo no itorete hinge no ina safi tondu ra mihudhira kwendu mena witikio no matihuthagira witikio wao na tondu muthenya omothe witikio ri winaguo ohuthire tondu gutiri mundu tahetwo witikio wake koguo no ko wina witikio no operate level ya no faith no ko wina witikio but operate level ya little faith. But still no korwe na witikio na operate level ya weak faith. Weak faith. Aromainya. Aromainya. Tuthomere. We aya aja ga weak faith re. Ugaruga ati na kadega na capitalize ati ref to be hiyo testimony ya mchanga ati na capitalize iyo akiabe hora tando ndona mundu mwe wali mahonokire muthenya ucio andu mahonokire ingi by the mahonokire ingi fana nete comment ha ndi mwe wali mahonokire nete comment yake wow Aroma inya wali wa Ajeria 19 tugiye ate muno twajeria 19 ajeria 18 Ibrahimu ni agire na kirigiriro ona haria hatari kindu gya kwirigirira na agitikia ndinanyita wega hau Ibrahimu agire na ki agire na kirigiriro hope kwirigirira no me hope ni ke faruthi hope ni expectation of good things to come ni uretera maundu mega moke koguo we mutore waku ri mundu wina mwihoko ri mundu wina kirigiro ri ndetagira maundu moru ndetagira futwo wira ndetagira kihiko githire ndetagira ati age visa etagirira ati visa ni kuonekana that's what you call hope ni gweterera ni kwirigira maundu maria mega ti moru ni mega koguo mundu wothe wina witikiro nikio ongira faith ri Hare ya describe roe. Hebrew chapter number 11 definition ya faith is a description ya faith. Yes. Tugaga faith farothi ri. But no me dia define faith na kigiriki kinyoretagwo. Kigiriki ketagwo pistis. P I S T I S. Pistis. Pistis ri ni conviction. It is to be persuaded about something. Ni okay with the kapio na thini. Ko ne ko witheka nie de mwadeke nie ne hikete ko witheka ko after ko iwodo frani ko witheka ko ndo ko twa withekio a strong conviction ko witheka na thini pio ne dai witheka pistis ne ko witheka dai witheka na thini o neguo na ndogese ti oguo ugatuka persuade dai wako oigore belief frani na ndogefti hau nyobeno ne diraka ona ko ndi mahiga nyobeno ne diraka ona ko ndi besa ne witheka you are being persuaded utari na doubt hatiri no okay faith ina involve hope
koguo hope ri uretera maundu mega koguo we ndungiona nginya gukua onoko we murwaru ndurona gukua onoko we na cancer stage 4 onoko we na taru mirimu ya kidneys ni mingi in fact ndo manyandikire message mena issue cia kidneys ni mingi muno na the funny thing mundu hothe mandike andore ngi mandikita message 3/4 of them uthi mundu tahonete 3/4 meaning is all about faith hata thoma ru hau sharaka umuthe ndigotiko Nira tirio rurega. Ibrahimu ni agire na kirigiriro. Ni agire na kirigiriro. Ona haria hatari kindu gya kwirigirira. Hatire na kindu gya kwirigirira. No ena kirigiriro. Na imagine hatire ati kindu ngirigirira haha ri hane he kwagira. Ono kondo ina handu urona ta he kwagira ri. Oy no arerigire no hagire na hatire na kindu gya gwitikiria kwagira. Na gitikia. Na gitikia. Ko ndagira gwitikia ati tando hatire na kirigiriro hatire kirigiriro no ni arerigirira handu hatari kirigiriro handu hatire na hope no ina hope handu hatari hope ni andu igana magi kogu ai au ndumwira muthuru wake ari aranyure gucenjia he mutumia rokire Tuesday ari rite tokiaria nake kije mutumia muthuru wako ni arairo anje ni atirore ha muthuru wako ni arairo abotige duka kana muthuri arayo. Muthuri arayo? Arayo. That's serious? Na njebe serious muno tondu akiyua ri aina ngari igana rimwe. Akiyura aina ngari igana rimwe. Nigwenda gwa ndio kama muicio yo riu ngari gwa tiriri. Nginya ate mundu ira. Riria tari wari ku. Toka muiya era igana rimwe. Evangelist Dongoru, I was there. I was there. Wow. I was there. Really? Oya ruga atejarie kiugo kirekerio musara nikio giki. Ni giki nikio kiura fatara kimu kia musara. Ono tutifati kwaria. Yes. Musara uga musara no arekererio. Just like that. Rĩu tukeria kinjira ni yitu akije ni riguo uruki market kere tukere kimuria ni uramwenda kimundi mwendete muno ni kwenda soke ni kwenda soke akaje kodro gimwe ni kwenda soke muthuri nderi hora Tuesday ndio kege kwire tano ngiri mundu uguo no abiage na roho wa doubt ndio ndagedia ndio testimony wa haya nita Alekire bono. Drona leso dirago ati nilipona growth ya macho by faith. Wow. Inomia daisi. Modoge ano uyo uri honari atiri ati areria ria kwa ritho. Ona areria ria kwa ritho. Mad ria areria. I called Shinaru to testimony areria kimura. Githe ndwitikio igo cire ria hona na witikio. Okera rucio ririega. Arokerire ririega. Tandu uria wetikia neguo. Uria muriete niko ndoke. Ne yirwo na athire ni ndire na mundu macimo ni urenda okay ni umwendete okay sawa ndukamake no muyite ngimona ndire akoera thi hari hoero ni acoke na akiuma agikinya hari mwanangu-ini arahurwo na mwana thimu ndadi ni ngira Millicent araumire na uko kiria murimo dana ba gukinya muci agirie kanitha ginya na baki tikomba guka kureheta hindi kanitha ni a witness ire tene onire akinyire murango-ini akihuriro thimo kiru tigo uguo mwana ginya ke ora bisa ndadie gukwa kiria ni ingira ni kuri araria aracukire hinya kiriraga oyo wanjira ndigu ni ingira Nake ngimona thiu murugire. Yoha. Nigo kirwo thie. Okuwe indo, gure indo. Ona kamoko be. Kogwa ikoro we mutige. Twari hona witikio. Aiko we mutige. Ni guka hwaini. Twari na witikio. Amen. Onoko nda kwaragiria onoko nda supportaga ciana kuma riu ni ekwenje go support ciana twaria na witikio tu hare faro tu turajiriria
twenda no mutu twabatia andu witikio haha majie kwaria mawitikio haha wajie kwaria ati nginya riu ni uguo maguru no wahona. Hey brother, utoyagira video brother weho and aratuhurira thimu iyo aratura thaa ici nieri ndagero ni nduthi maguru okaingereire iguru aturagero kiria ona thaa ici ndatorokiria hindi gutuma kuru muno kuguru no thaa ici kuguru kuindite pio tondu nduthi agera iguru uguo ni taoni irokire mugerete iguru maguru-ini ru tramure no hana ati ai ndingihota nginya ndihota ndirokire na kuimbite pio ndeigure waifu araria yamura arikie na thimu unengere ora gere kiari ni ariki na thimu unengere ketohoe ngainia gwikondo uibo cio thire no kire mwega turakihoya athiftairo kiroru na ndungi kwati ndiguthondekwo bohake kiri ugu nigetha tuke tugakirora rucio abe iboke nigetha tukirore ira ni oroyaga video ira ni oroyaga video ororagira igari-ini no oroyaga bũrũri ndĩrenda gũtwara andũ level ya rĩrĩ ya wĩtĩkio ũrisi wĩtĩkio atĩ mũndũ marĩa ũraria nĩmo marahinga woga mũgũnda ũrĩa nĩ ndĩragũra nĩ ũkũgũra buroti ĩrĩa nĩ ndĩragũra onako ndũrĩ kĩndũ wamereria na wĩtĩkio nĩ ũkũmĩgũra nyũmba ĩrĩa nĩ ndĩragũra ĩrigite ndĩrendio nĩ niĩ ndĩragũra ngari ĩrĩa nona nĩwe rendio nĩ ngũgũra ngari ĩyo na gado amwe ito twakiambetie na witikira utiamenya nikuo ona ndokere kanu kere koru ri mahothagira witikio mategumenya ndaki hothagira kumenya uri ri ngiuga ni ngui kondu no nginya njike irazen mata ukunjira ati ni kana umaki ndatu itwa ni ndatua ni njo ito tuigana no ri kana itwa ndatu na muthenya omwe ni njo mundu magi we ngaigure wagwe takamenya we witikio no bakinyanira we no ni nderaga andu atiriri ndiwe kungangana ni thaki we ndo menya ni witikio rera meri umayoka inbox ndimataririe ati ndunganganaga kari kiwikaga ndingihota kumatariria na ndiyo kumbe wale witikio ni witikio we ruginya ndo majire kwandika testimony haha ni mukwandika nyinge by the way tan after witikio for amekoje kwa na witikio muno mekori nyumba cia witikio ona ciana cia guthoma cukuru ginya cia bata muno akire witikio ndo ndo igathiriri ndetekia ni kuri hobia cia kwa muthi in Jesus name sokera ringi gwandika ugwandika sokera ringi that's the thing kwani tutika wakage na rucio ndakena ni nguga umuthi bade gutike makiandika rucio Ni kiama nikio umuthi gutire kiama kia rucio tando na rucio ri no githe kiandike kwa umuthi Ibrahimu ni agire na kirigiriro ona haria hatari kindu gia kwirigirira ona haria hatari no agia kirigiriro haria muthuri wako madaga hatiri ate dalili ati no acenjie no kamenyo nego hatiri dalili ati no acenjie dagitari gakuingata no we ni uretikio ndagikua na agitekia na agitekia okay tuthii na mbere na ni undu ucio agituika ithe wa nduriri na ni tondu ucio agituika ithe wa nduriri nyingi o ta uria eritwo atiriri uguo niguo ruciaro rwaku rukaigana ni eritwo ruciaro rukaigana onako hatire mwihoko onako matigia ciana onako mutumia wake ni thata ni etikia ha ru vasi yake ni ndenda 19 hau ni horori nake ona akimenyaga ati mwiri wake watarie ta uri mukuru tata uri mukuo ati ona akimenya ni aramenya tiete ndaramenya tiete nduromenya we murwaru ti ona nduromenya ati ni uri ndagitari ati na cancer ati ni aramenya ginya na diabetes ni umenya ginya he mutumia uragenirira urumirire tukihoera ari na dawa ya BP ugademenyite miaka 10 ino ndako nayo miaka 10 aragenirie muno arokite na haria mbere 10 years ya miaka 10 so ni atia Ngai atangika na ni muri ko Ngai atangika gutiri Ibrahimu ne amenya atiriri ni mukuo mwiri wake are maramenya ni maramenya ure turauga ni mukuo gutiri undu Ngai atagwika ni mukuo ni uyu guo no thoma vasi uri arauga
ati na akiona akimenyaga ati mwiri wake watariĩ ta uri mukuo na akiona akimenyaga ati mwiri wake utariĩ ta wi mukuo ni gukorwo ukuru wake wari ta miaka igana rimwe ni gukorwo ukuru wake wari ta miaka igana rimwe ri na amenya ati nda ya Sara ni yathirite hinya wa guciara ri ona amenya ati nda ya Sara ndingikuwa mwana ndaigana kunyihanyihirwo ni witikio ndaigana kunyihanyihirwo ni witikio hau niho ndaigana kunyihanyihirwo ni witikio kio kire kio tukete ko ni weak faith witikio ko meaning farothi no kona witikio no unyihanyihe ko ndo manyihanyihagirwo weak faith marare higuru no makaje kunyihanyihirwo ndo witikio nduna ni ndiretiketie ni kuhona no ndagitari urathi na mbere kwaria ugathi unyihite ndirorite ni kuhikia fiu no uria ndona wathi unyihite kwe ndo manyihanyihagia witikio ta macokere hau hakunyihanyihia witikio na ni kwenda please aikona uratwirorera he mundu ndeciria njikirie link muikerie he mundu ndeciria njikirie link tu nigena atari witikio munini kana ndari kana akamba togocoka kanyihanyia riu no wega muikerie link yo nigena riri ni kana ni blame ona yako he mundu weciria ni muikerie link by the way ono ikerie ginya ndwanyu yes tondu hau habitikio reke ti ati matiri no week koja haure ono kiambataga taru tha icio wambatai no wambatite no gasaka kari mata ko hujiri horo witikio ri ugacoka ndingithasti wambate taru wambataga ndiro hujiri kigo sande ukigwo wambata ukambiri na witikio mandi witikio muni umuthi tuthikiririe muno tona no ko hindi wikurukaga kigwa kwa jani 40 kigwa ni kiuria tuhitikiragia niki wikuruke no tungenda tule hari iguru no tule Frodi he mutumia ukimwikeria kanya mukau arangenirie muno arandumeire message ndamera ni guguthomera haha arangenirie uri aranjiria atiriri arerirwo ne arandikirwo marwa no ya arandikirwo marwa ati yesterday morning lady who was said you called me na ajirati ni amweftiria shift yemwe arutaga wira shift cigana areftiria yemwe ara muthenya gugo ndihoka kate na taithiri ndeftiria shift ni taithiri akenyiha atere ni hogo haroka mundu ungi na mundu ucio ni atitwo no uraingira kuma riu koguo ni shift yemwe ni eftirio andå me muri muno motandå muri mu ku niguo arerirwo no patireganirie ni no haha ni ogwethaga aje atiriri at for a moment I started thinking how I was going to manage with only one job riu hani waragenirie I remembered you saying that we should trust what the word of God says no matter the situation araririkana no na rerio tiga one at aratengeri I went to the bathroom atengeria bathroom kuhoera kuo anomererio mothani I reminded God I am a tither and I'm claiming the tithes blessings. Teraje okire mwirathimo icio cia gutaithi. No menya ore kire atia after 15 minutes mundu ucio ramhorire thimu nitweciria undu ungi nitwagucokia wira. Allah. After 15 minutes for the after 15 minutes the scheduler who had taken me off the schedule called and told me I give you back your schedule. Aratangathaga witikio bathroom-ini cio niguo tureta witikio ndaigana kunyihanyihirwo meaning farothi kwi andu manyihanyihagirwo na witikio weak faith no acio ugakorwo ni uretikite undu fulani ni urigwite ngai aria ni onete mundu mekwagira no kanjia kunyihanyihirwo toko wi munyihanyihire ni witikio hata tiga one farothi tata thoma ruvasi wengi ati nowe ndaigana kugia na nganja uhoro-ini wa witikio ukonie kiraniro kiu kia koguo ndagire na ki na nganja uhoro wa witikio ukonie kiriereirwo koguo kire gitumaga witikio nyihanyihe no korwo na weak faith ni nganja kuri uria ngai akwiriire ungigia nganja uria ngai akwiriire witikio waje weka atia kunyihanyia ungigia nganja iguri ciana ciaku ungigia nganja iguri wira waku waje kunyihanyia ni nganja na tiga one farothi haha ri aromba 14 muharu wemwe torio weak faith tuti twakinya witikio turacotherio mothe great faith hau ne hori aromba 14 muharu wemwe na riri tiga one kuma twari haha uguo ri kandu no manjia kurekera matararega tiga one hau twathoma na riri mundu ri ukoragwo ari na witikio muhuthu ni uguo cio munini muhuthu wamukirei
mutikamote mumwamukire ena Witikio moho ucio weak faith mutikamote mumwamukire mutekumutuira cira mutikamutwire cira ni undu wa maundu maria mataiguanirwo Witikio wa mundu mweri ni umwitikiritie kuria irio cia mithemba yothe no mundu ungi uri uri Witikio muhuthu ariaga o mithemba ya nyeni Niyo ngikwaria turario wa Witikio aya Usine baya mariko muga kwi mundu witikitie ni ndingeria ngurwe mundu cio ndukakona uru nake Witikio ke muno cio wigana uguo ona ngimwira ati wigana uguo tathoma rigi haborothi ndikani uranyita athina riri mundu uri okoragwo ari na Witikio muhuthu mwamukirei mutekumutwira cira ni undu wa maundu maria mataiguanirwo Witikio wa mundu mweri ni umwitikiritie kuria irio cia mithemba yothe he mundu tanie utanie ni ungidehera ngurwe undehere ki damaki kiria no mundu ungi uria tuthe kugweta Tete me hera example ya la jeja. Si kiuke taru si ndike to ko hati mundu ga ndiko. No. Ati no mundu ungi. Uria Witikio muhuthu. Ariaga o muthemba wa nyeni. Alafu Dareke no meno baile. Baile tathome kwaja. Kwisi ina iko kiega hau we. Ngiona. Rani. Ati aroma ki 14 anyway. 14 nari mundu uri okoragwo ari na Witikio munyinyiri mwamukirei ni meno ni mona hiyo kione ni kio ni hothete kio kiria gia fiu mwamukirei tia kuhiwa ati ndariri mundu uri okoragwo ari na Witikio munyinyiri mundu okoragwo na Witikio munyinyiri mwamukirei no ti ati mumucirithagirie maundu maria mathanganagirio mumucirithirie ni undu ri Witikio wa mundu umwe ni urekaga arie irio mithemba yothe atari na nganja koguo ukari ote na nganja koguo thina ti kuria thina ni kuria na nganja no uria wa Witikio munyinyi ri ariaga o irio cia mugunda koguo ri he mundu hawe na Witikio munini ati ni madingeria ni ngutha handaria ngurwe mundu ucio ndukamutwire ucio ni Witikio wake athina mbere haborothi uria uriaga mithemba yothe ni atigaga kumena ucio tamiriaga wana tigaga igutumena ati na kesi utamiriaga ni atigaga gutwira uria uriaga mithemba yothe koguo he mundu ngiria irio mithemba yothe na ndai na thina Witikio ke ni mwitikire no he mundu etikitie ni irio ici ndingiria ni gukorwo Ngai we ni amwamukirite taru susu ndari ya ngoko taru unginyita ngoko uguo witio tini ndagiria etikitie no nginya umeina mi uguo tini thakame yothe yume nigetha aria ngoko iyo bathe andu aya akorwo aingi tingi maria nginya ngoko metikitie mena Witikio wao na ndo tukifati kumatuira tatu Witikio wao munini wetikitie atia uguo arafu ni gukorwo Ngai we ni amwamukirite isi Ngai ni akite atia koguo ti kuwa tano Witikio munini tigeni akumenete Ngai ni akamwamukirite oro uguo kai we uri uratwira ndungata yene uratwira ndungata yene niki mwene yo nowe wa gutua kana ni rungie wega kana ni igwite kana ni igwite ona no kurugama irugamithagio
ni undu mwathani niwe wina hinya wa gutuma iture oiru ona rungu nyuma gwenda kuhutia ho baruthi kwina andu me witikio ati mundu etikitie ni o ndingika tu andu metikitie ndingithi kigongona-ini taruta sisters ati ndagithiko ati ena kaida gake ndagithi kigongona-ini etikitie uguo hai mundu etikitie ati ni ndingihunjirio ni mutumia etikitie uguo no rwegeta ithui ona tumahuragira nginya hema kihunjia he mundu witikitie mwire tu ndabati gwikira muvuto na ndangieria mbere ya andu na muvuto na witikio kihana uguo andu metikitie mwire tu ndangieria mbere ya andu na kwenda mwire tu gwikira muvuto athiarie mbere ona no umeathie tondu witikio aketikitie uguo to ni kuri andu witikio munini metikitie uguo ko ndendo ko netiriri ko andu mena witikio muthemba fulani iguri maundu fulani kana iguri mwitikirie fulani ona hake mundu witikitie ati utena kuhutitie kuria maguru-ini ndungiaria no nginya na metikitie uguo na mena verse marathoma no hauge witikitie uguo tiguo na ngiruga ni ametikirite tondu kiria kiracenjia niki koguo hena witikio no faith hena little faith hena weak faith tucoke haria baruthi tobe tuthie thini wa strong faith ondenda muthe nginya thini wa great faith ona gurenda kuhutia mundu tuthie o haria tu maroma inya aroma inya twathoma muharu wa 20 rei aroma 4 mwari wa tuma 19 kogo fro tugo weak faith ri kwina mundu andu mabati kumenya weak faith ni doubtaga ciama moriro niko doubt mundu ta macio weak faith ri iroaga na situation iriganaga na situation iri hana wara situation iri ukaje gucoka na thi weak faith ni situation mo governor thoma hamu haru atwendi no riri aroragia maitho ona hari wiraniro ucio wa Ngai na ndathangania ni kwaga witikio agakigia na hinya ni undu wa gwitikia akagocaga Ngai tucokerere givasio ati no riri aroragia maitho ona hari wiraniro ucio wa Ngai na ndathangania ni kwaga witikio koguo no Ibrahim ni kiekaga aroraga macokerere gibarothi ni getha manyite riu ni Ibrahim ni manyite ni Ibrahim ati no riri aroragia maitho ona hari wiraniro ucio wa Ngai koguo aroria maitho gwikire Ngai eranire nugu niguo tubati gwika nigetha uthie stage ino ingi turathie ya strong faith tuma no faith little faith weak faith riu twi strong faith nigetha witikio ku tuka strong na nigukuonia ri uria ubatie gwika baruthi uria Ngai aritie maitho maku ukarwamia hau Ngai ugite ni ndirahe promotion ndokuruta maitho hau promotion ini kiria Ngai eranire Ibrahim maitho make maroga kindu kiu arafu ati hari no riri aroragia maitho ona hari wiraniro ucio wa Ngai na ndathangania ni kwaga witikio agikigia na hinya ni undu wa gwitikia na akagocaga Ngai ici ni kia kigogo nginagi ni cia githungu tondu ni kiraga kaundu karitaru to handu haria na no sawa mariko mugite atiri but was strong in faith unigo verse 20 rauga was strong in faith giving glory to God koguo witikio akawagire hinya handu ha witikio akaguthira hinya ri acothiriria akigocaga Ngai ugikate na ndukarigira barothi Abraham ndajeririe na witikio nuga tunyiti uguo tanto thike beli 15 kabeli 15 yes kabereria 15 verse katwajeria verse 2 na ke Abraham akiuria tiriri mwathani Jehova ajereria mu tiki ni getengeria ti mu wono toyo guthoma verse na riri maundu macio mathira ndumiriri ya Jehova igikinyira Abraham na njira ya kioneki ko kioneki gigioka ngeira mwaria na kioneki aramura atia akirwa atiriri Abraham ndukanetigire nie ni ngo yaku amura atia ndugetigire nini nie ki go ko ona bara igioka ndagetigire ni wego ko ona bara cio kabati gwika atia kumenya no ngo yake koguo migwe yo kari ikuguthau aikonde na ngo haha baruthi ri wikie mugwe ri mugwe kugutha ki go na no ngo Ngai koguo no kuguthwo niwe kana Ngai koguo mundu enda gwikeria bara no kuhura nau na Ngai tinie
cio niguo Witikio ehe niguo tungati uria ukaheo ni munene muno niguo ria rero utungati uria ukaheo ni munene muno nake Abrahamu akiuria atiriri mwathani Jehova ukahe kihihi kuona ati ngutura itari mwana uririkane already ni arirwo mwana no ni arajira kuhituka munene nginya mwana ari utakihete arafu kuona ati ngutura itari mwana na ati mundu uria utagutuika na ati mundu uria ugatuika mugai wa muci wakwa ni mudameski uyu witagwo Eliezeri ati urio kangaya ri ni uruta Elieza ni uruta wera gwakwa no kangaya kuno na ruga atia ni ri ndoheta mwana urakiugo ko ndathima ati ndire mwana urio kangaya ri kiri ngombe ni uruta wera guku ndire mwana arafu nake Abrahamu agicoka akiuga atiri ndugukiona ni unjagitie mbeu na ri mundu ucio ucio no ndajiririe na Witikio ni wega tumeyo guo ni Witikio wathindo kigea hinya ugikuraga harago ni ri ni ukinjagithie by the way ri na haria hangi turonio mundu wina Witikio ni kwenda guo ni kwaja bio ona turonio kuri uthena muhoko ri aina muhoko na ithuo ni tuwi ni tuwi nginya he handu akerurire ni tu kugo ni gukura gucokana haha ni hatuteithia muno tondu haria tuona mundu mukuru ki Witikio na twariguo muno kumbe ti hwabitie ona re me Witikio matiambiriirie uguo ni gukura kugu ni wega githoma haha ri watoko na Ibrahimu mai hi mare na Witikio no athoma na guku kona aca ni mandiko ri mandiko ni marabataranga mundu akorwo gite kiria magarangite karugendo tondu ta njiro ngihunjia na basiria yike kana hunjia neno yike ungihunjia neno yike hota kuona ni Ibrahimu athari Witikio niki kaka niki taina Witikio wathie na kuria ningi wa focus ni ri koni mundu wina Witikio kwaja tigo uguo Witikio taranyihiria ukero rute nake no ndunamenyithio ati he hindi onake hanaga tawe hari ori hindi atari ta ndomothomere hau maigwe ko lega matie kwihuthia ni Witikio gukura thaici no ko withi no ni uthio ukurite ona Ibrahim no gukora kuri ndabiri ni Witikio kuria ai na Witikio ni wa hagari akage Ismaili nake Witikio wea kata gukora akurire tuthina mbere ni unjagitie mbeu na ri mundu uciareirwo gwakwa niwe ugatuika wa kungaya taigwo kinya rugwa no kamugaya ndumiriri ya Jehova agikimukinyirira akirwo atiriri mundu ucio tiwe ugatuika mukugai mundu ucio rugari ti ugakugaya no ugakugaya no riri mundu urio koima muthirimo waku we mwene niwe ugatuika mukugai urio kauma muthirimo waku no ugakugaya ko gicoterero atiriri ni ukagia mwana ni agwite ndio uramwira ni ngai na nona nero ino chapter ki 15 nero ni ngai uguo ni ri arakerura eketone ino ni 15 16 ri akauma ja yake hiko ndenda ngonie na nero ni ngai fio no akona ngai taikarire na hau niho andu makoragwo hau handu hena point ye ngai ni aririe no kona taikarire ukona hasa ni na Sara wako ri onako njirirwo kwaja ndirirwo ati ni agwika ati haha mwana ruma mithirimo yakwa ri ona ndina hagari ri akire mithirimo-ini yakwa no mithirimo-ini yakwa koguo uturaririe no Ibrahimu umuthi ni Ibrahimu riu no gwithima Ibrahimu ha turambiriria kana haria tu kwenda haria makagia ri ikira kanyamo hau faru ikira kanyamo hau guo tuthiaga rati ithatu ikira kanyamo hau to Ibrahimu wa 16 ye kana Ibrahimu wa Roma tuthie agarati ithatu oh my god ni hega agarati ithatu agarati ithatu mwaru wa kenda 9 ni ndu wa uguo andu othe etikia ni marathimanagirio na Ibrahimu andu othe etikia ni marathimanagirio na Ibrahimu ucio wari mwitikia ucio wari ki yani nginya retu ari mwitikia mariko ari mwitikia mwathani rogoco riu ungiuma kiambiriria ucoke uke haha ari mwitikio guriko tandu ru faru kireke ngai tandu wa ngai wakora witikio ndagutuagira na past yaku
ndagutuogera na past yako ono githithini wa Hebrew 11 uko nandikitwo maundu maretikirie mwathani no ria etikagia nginya uria Ngai yauga na ni tui ni gukura witikio waka wakurire ndwari mukuru koguo no tutigana nawe last week tukiona na wiki ino engi witikio wena uranjariria karigo kana we karigo no ona tutiga kwira kunene ithuĩ haha kana we ri ugutakiri gwaragia tene riu rakiaria na witikio mukuru Furudio ndirari ha ngindikire go ndirandikire ciema ri atakigunda ndikire tene ni witikio kurite that's true ugakora riri he maundu mangi utaragia no ru ni ukurite ugakora na assurance na Ngai waku no kamenya Ngai akagate ukanjie kwaria witikio ri wow hai riu tuzoke haria February 15 tuzoke haria tu tuzoke na tuzoke na hau ni hega hau mundu turariria ha Hali kumariria kana kumaka mundu akurigitwo gukinyia witikio ria kuri no ureje ko nai kumbe githomo kio mundu ngimiss ti wego na hanini uramera uhoro thinu ningi na ucoka kono wa miss kiria kiki na kiu kingi na tokore misete kiu kingi ndame horo litro faith riu na nawe gomenya tuthi turambiriria na great faith the foundation ni foundation twakinya great faith ngurira kwari umuthi aya tuma na agicoka okay no riri mundu ri koima muthirimo waku we we mwene niwe ugatwika bukugai agicoka akimumia nja akiuga atiriri abotigeri amwaririe ko enyumba Ngai no understand enyumba au mioja hau neho andu ngi turabatara thaisi maumio nja tadu frodo thina tadu no we guko nyumba haria ngiona no haha ndungiona kundu kunene na ni urumuro ko weka nyumba withondekeire ati we wonago haha Ibrahim we nyumba onago hau afo siru aumio nyumba aumio nyumba ri agika atia aumio nyumba kirwa atia agicoka akimumia nja akiuga atiriri riu tatira maitho ubare iguru utare njata taranjata okorwo akihota gucitara ati no hata gustara gistare aumio ku nyumba aumio naja kemaine riu mari arutoka hemaine kau ningi akimwira atia oguo no guo mbewe yaku ikaigana no guo njata ciana riu hingo ciothe wenda kumenya ruciaro rwaku roraga njata ruhana uguo hindi ona mundu ona kana kamwe ndaina kana ona kamwe ndaheto kana no Ngai mwira atia no nginya cenjie muonere waku tando we hema-ini no ri muonere waku ni tofauti cenjie muonere ko kiria riu Ngai arenda ni gukuria witikio tando ungenda kumenya witikio mundu waje gukura ni muonere wa mundu cenjagia perspective yake Ngai amucenjie ni urona oguo ni guru cia rwaku rukaigana oguo njata cigana ruciaro rwaku ni guru kaigana arafu nake akihoka Jehova akihoka Jehova naguo ndu ucio Jehova akimutuira tari uthingue naguo no kuhoka Jehova no wega kiu kinu kiuga kuhoka Jehova no kiuga ithugu kiugite agitekia he believed agitekia na gitumuthingu ku netekia ketojire ho netekia netekia no niria roya hagari na nietikirie 15 netikie 15 no 16 yo hagari na nietikirie 15 tiga toguo haha ri nginya Ngai make covenant mwihitwo na kirikaniro nake uria gwika etio nyamu ithano oka mathondeka kirikaniro na Ngai amwe kara assurance ati ni gwika ni ngukwa ruciaro oneketwo uguo 16 Sara goka na riri Sarai mutumia wa Abraham atuire atamuciarire kana no Ngai ni aririe mana agia kana ni monire nginya ruciaro rwakwa hana atia koguo tutikega muno koguo ni gwite na Ngai ni aria na ni etikia na ni tuna nginya ni hoka Ngai nginya hoka Ngai undu ucio twiro thingu ni tando kuhoka Ngai ni hoka Ngai no reke tuone hau na ari na muiritu mu Misiri wa mutungatagira betagwo Hagari nake Sarai agikira Abraham atiri riu ri Jehova anagiria guciara no igure Sara no woka rugama riu chapter 15 no waria
nĩ Ngai 16 no oka nĩ Sara kũu egwĩtĩkia Sara kana Ngai Sara rĩ arauga atĩrĩrĩ Ngai nĩangirĩtie gũciara no Ngai ugire atĩa nĩ gũciara kũu abatie gwĩtĩkia ũ mũgambo wa mbere that's the point na nĩkũrika mũgambo ũcio wa mbere nĩ hĩndĩ twathomithirio hĩndĩ wahutirie mũno ũhoro wa mũgambo wa mbere yes so mũgambo ũyũ ũngĩ ũkaga kũ distract mũndũ na ĩgakuonithia ta arĩ yo yama ũkona ũrĩa wa mbere nĩ impossible kũu already Ngai nĩaririe nauga nĩ ũragĩa mwana mũthirimu-inĩ waku na gũtuĩka ũguo taranjata nĩguo ũkorwo hana no rĩu haha na atĩa thoma tũigue Jehova anangiria gũciara ngũgũthaitha atĩ ũtonye harĩ mũirĩtu ũyũ ũndungatagĩra atĩ weke atĩa ũtonye harĩ mũirĩtu ũyũ ũndungatagĩra hihi no gũkorwo ndaya kwĩhanda nĩ ũndũ wake rĩu Ibrahim entertain story teno yake kana wĩtĩkio ũrĩa agĩkũrũgamana ũrĩa kĩugire ĩni na nĩ tona andũ barũthi haha maratũthikĩrĩria mekwenje kũrũgamana ũrĩa Ngai arĩtie ona guoka mũndũ ũngĩra kũrĩa ndũngĩiga wĩra wĩra Ngai nĩugĩte ndĩrega wĩra Ngai nĩugĩte nĩndĩrahika Ngai nĩugĩte nĩndĩreka ũrĩa Ngai ugĩte rũgamana ũndũ ũcio no thĩna wa andũ aingĩ nĩ hau haya atĩ tonya he mũndũ wake tiga tone kana nĩgũcokia kana nĩakwaria kĩũndũ na kĩmwe nake Abrahamu agĩtĩkĩra kũigua mũgambo ũcio wa Sarai hena mũgambo mĩgambo ĩrĩ haha hena wa Ngai na hena wa Sara Ngai uga nĩ ũkũgĩa mwana Sara uga hena gacĩra kahũthũ ga kũgĩa mwana gerera haha no ko he family kinya tũrarĩria direct tondũ tũcĩra tũu twĩkuo ĩni ona kile mũndũ gĩte nĩtũikarĩte na nĩtwagĩte mwana kahinda kaigana wana rĩ ndũthiĩ wethe mwana na nja tarĩu ona he ũngĩũtarĩrwo nginya nĩ mũtumia akarirwo nĩ ngoma kengarũre kane nĩ thĩna no barũthi rĩ haha rĩ tondũ nĩ ũraria thĩinĩ wa Sara nĩ ngoma arĩte kwenda kuga mũgambo ũrahũra Ngai akĩrwo mũcungani gũtirĩ hĩndĩ Sara angĩoka atĩ woe hagari na Ngai ndanauga ũguo kũu Ibrahim abatie tuwe ndanabicana kũbanja etĩkirie ndanabicana ona ndanaugire kũmwĩra nĩ nyuma na Ngai tiga ũguo marĩkia gũthondeka kĩrĩkanĩro na Ngai etio nyamũ na thĩnja no nĩ ariganĩrwo nginya nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa mathondeka na Ngai amũhakicire nginya kĩrĩkanĩro na mwĩra kũgĩa rũciaro na mwĩnginya rũgathiĩ kũrĩa bũrũri wa Misiri no korwo rĩ ngombo mĩaka 400 no ndararirikana koguo ona mũndũrũme basi mana kĩiguithanĩria na ngoma tugagwo mũtumia kũrĩa thĩna rĩ athuri twĩ thĩna na atumia mũgambo mũhĩrĩga wa Sara waria ũriganagwo nginya rĩrĩa Ngai ararĩtie no rĩu rĩ ahũthĩrwo nĩ ngoma Sara koguo rĩ mũndũrũme nake metĩkĩra kũiguithanĩria na rũmegwĩji no rĩu thĩna rĩ na ngũcirinda gwetete point ĩyo ndiuga atĩrĩrĩ ona mũnyũmba no ũkorwo na wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno no mũtumia agũcenjie ka brother ĩno itũ Adamu rĩ baba witũ rĩ baba witũ Adamu rĩ kana mũhĩngĩcire ngagithie Ngai ndagwĩte ndũkarĩ itunda rĩrĩ mũtumia agĩũka na itunda kĩ ũyũ kwanja hĩndĩ aroka nĩ arĩrĩte we nginya thuri ingĩ thaa ici barũthi rĩ na wadada amwe ha mwathani ũgũcio tũmwendete mũno na nĩ wega tondũ mũrĩ honoku ngero mũrathima no athuri ingĩ thaa ici magwithĩtio nĩ atumia athuri ingĩ magwithĩtio nĩ airĩtu tarĩu ingĩ ũgoka ũgathikĩrĩria kĩhunjio ta kĩũmũ ũkairũka wĩna wĩtĩkio mũtumia nĩ agũthikagĩrĩria nĩkĩ maũndũ mangĩ to wĩtĩkio we itũ nĩ kũkũ uma mũndũ oka na wĩtĩkio ũcio kũu ũtathiaga rĩrĩa rĩngĩ ndwamwĩtĩkirie rastia na gũtiahanĩkire ndwĩtĩkirie rastia na gũtiahanĩkire Kai. Let us agree men are weak when it comes to women. How rĩ hau tondũ rĩrĩ nginya andũ ta Daudi andũ wĩtĩkio rĩ maramwĩtio nĩ atumia Solomon nginya mũndũ mũũgĩ Solomon mũndũ mũũgĩ kwĩnjĩra mũndũ mũũgĩ no mũndũ mũũgĩ te gũtira bakaria wĩu ndokinyĩtie mwereko ya gĩthomo na ũgĩ waku hana atia Solomon nĩ mũũgĩ na aragwithio na nĩ mũũgĩ nĩ atumia na nĩ mũũgĩ no ũgĩ wake hau ndũrĩ ho rĩu Ibrahimu ma warie na Ngai mũiguithanĩrie ucoke ũke haha mama wiu ka hau atĩ erwo rĩ ona mbica nĩ nake immediate atengeria henya nĩ tetereire rũguo
Hey. Ani thank you. Ani koja tulikani wega muno Joseph ni arogamire ti othe. Joseph ni marogamaga. Joseph ate. Kone kule githimia guthima Joseph ri. Tienge. Atira Abraham agitikira kuigwa mugambo ucio wa. Ona bicani na. Ndanganganire. Onda muri ngai ni akwaretie. Koguo he mundu waragia tukarigana no uria ngai akugire. Ni. Ona gukirwa dada haha marigani uria ngai ugire macamani na mundu rume. Ahana ta Sara. Rome mwiritu wa samaina mundu rume arigana no uria ngai agite. Mundu rume akwariria. Ndui wa dada motho mana mari na ngai fiu. Mari na ngai pio. No matugani na Sara. Athuri mena roho wa Sara. Ni athuri no mena roho wa Sara. Ati makimariria makirira no uria ngai agite. Ati niki ugutura kanitha ndo kahika. Nduke. Agatiga na maundu ma ngai ona agatuika muithiramu. Agatuika nginya muithiramu. Ati kwa mundu ngikwariria urigano no uria ngai agite. Ati mubara ngai na hau. No the blink of an eye ujamarira mundu ungi urigano no uria ngai akugite. Barere okire kuma haha. Guku. Sana majire kona no cio mutumia. Hai, thoma chapter 17 verse 1 now. Ketuthi. Na riri. Riria Abrahamu akorirwo ari wa miaka 99. Jehova akimumirira. Mona riu. Akumirirwo ha. Chapter 15. Koge na weakness ya hawo. Aumiro 17 riu. Amumira mwira atia. Riria Abrahamu akorirwo ari wa miaka 99. Jehova akimumirira. Temwira atiriri. Nie Murungu uria mwene hinya. Turo thiaga utekuma hari ni. No Ndramura direct ni romete hari niwe. Tanu akimenya hari urari. Ndukaume hari nie ni ndina hinya. Na utuike mukinyaniru. Na amenya hando tari mukinyaniru. Na nie ni ngwikira kirikaniro gitu nawe. Na ni ngatuma ukirirerie guthegea. Nona. Haha ni uko confirm. Na akimenya Ephraim tedigo ndenda go ni urekirwo riu. Ura kikire kidakara ni consequences. Ono kondio imira na mwira. Haria 16. Guguthuka no meagithie ni mwana magire ni akwiro nginya muingate we akimuingatire. Na nginya mugia muingatire. Na ke Abrahamu akiguithia akiguithia agiturumithio thio akiguithia agiturumithia uthio thi. Brother ni ratharirie. No ruha heje gakuheje mbere ya ngai. Ngai akivoreria kivwira atiri nie hakwa ri ni kurikanira ndarikanire nawe ndarikanira nawe ndarikanira nawe nawe ni ugatuika ithe wa ndurire nyingi muno ona ningi kuma riu ndugacoka gwitwa Abrahamu uritagwo Ibrahimu ni undu ni ona na bawa amucenjia ritwa riu nigetha riu oetwo ritwa akaririkanio Ibrahimu ni baba wa ruriri koguo we ri ni ukugia na ruriri arafu ni undu ni ngutuite ithe wa ndurire nyingi muno na ni ngatuma uciaruruke na ndume utuike ndurire nyingi ona ndume thiini waku kume athamaki na ni ngatura numitie kirikaniro gitu nawe ona mbeu ya rugama haru 10 riu muharu 10 10 na riri kirikaniro giakwa kiria mugutura murumireire gitu na inyue na mbeu yaku ya thutha nikio giki ati mundu wothe wi thiini wanyu wa muthemba wa arume no kinya akarua amenya patio yehia no ginya shughulikiro githe twehia shughulikiro akiono ginyoru orwe as a sign of the covenant covenant yari ho no nigetha ririkana higo ciothe angigani gwika uguo ringi erora kariga ni haina covenant ina covenant no rikana Ibrahim ri to haha umenye ni umangite njamaita maike no wega andu mamenye uguo 25 verse 25 chapter number 25 chapter number 25 muharu idatu verse 6 no riri
ariũ athuria iria Ibrahimu arĩ nacio rĩ, we Ibrahimu nĩ iheo amaheire. Ate ariũ ake ciana ciake ariũ athuria iria Ibrahimu arĩ nacio rĩ, koguo Ibrahimu ena athuria ti atumia yake mipango ko agiakinya kore Witikio ri ni hingicanite muno wa ai ginya na mitwana tugitwanja atu ni twana twanja ni twana twa timu tikiria na ciana cianja ni ciana cio ciana cia thu na ti thuria emwe ciana cia thuria concubines agite gwakinya kahinda ruke no nginyo cingate ciana icio ucihe iheo no cingate gwenda konania atiriri Witikio wake ni gukura wakurire ndwari mukuru kuma kiambiriria nigetha tuke strong nigetha ukikuheo mwanari wakiraniro ri ni Witikio wakurire. So koguo nona chapter 15 ni tuona hari araginira Witikio biu no Witikio cio rathio kurite 16 ni turona uria kurahanika 17 ikiro sign ya covenant 18 ni goru Ngai na rikeri macera gwake ero mwaka uyu ni goru aheo kiria we. So koguo Witikio baruthi gwenda kugeta poti nigetha njuge atiriri Witikio ni gukura ukuraga wa Ibrahimu ni gukura wakurire ndwambiriirie wi mukuru ni gukura wakurire ruto thia Roma Jogea Roma tokea Roma rigo sokia Roma inya o haria Roma inya tatia rutajiri mwe wa 18 rugu igwe ile igwe haya na Ibrahimu ona kungituika undu ucio erirwo ndungiriririka ri ni abitikirie agigitura erigireire ati ni agatuika ithe wa ndurire ko atori ekete ati erigireire no ni tothoma na mandiko nawe ni tuona koguo athiri akurite okahora akurite nginya Witikio keru ikinya bas ndetikiria Ngai undu ucio no nginya hinge arafu kuringana ona uhoro uria aheirwo akirwo uguo no guo ambeu yaku makaigana na riria eciririe uhoro wa mwiri wake akimenyaga ati no ta uri mukuo ni undu miaka iria aikarire kana aikarite yari ta miaka igana koguo no ru ha turerwo hari ha neha kuria ntodo mafaruthi ri andu no mamenye ha neha ru vasi no erariria kuma ha ino ari Genesis 17 ta ne homya kaigana rimwe hari Ngai ku haha ni hori uturatario hau koguo uturatario Witikio wake ukurite tutirero 16 wow 16 ni thabia ni Ngai 16 ni thabia ni Ngai ningi eciria uria diaspora yathirite hinya wa guciarari ndaigana kunyihanyihirwo ni Witikio no riri aruragia maithona hari wiraniro ucio wa Ngai na ndathangania ni kwaga Witikio nona ndathangania koguo tona ura haha tarire kuma chapter 17 to 16 ni tuwe he undu wahanikire nona wahanika Ngai akiumira ringi ni okire ringi akiendaga kureke Witikio kire kire tumatoria ndo yari nigetha makure Witikio taru Ngai endaga kureki uri ni ature muthingu no ndakurite ki Witikio ni utuite muthingu ature muthingu ko chapter number 15 no gukurira Witikio ni chapter 17 ko no ko muthingu no ndirakura Witikio ni ko no nginya ukore Witikio nigetha tuke na strong faith ni akora atiru uria Ngai ariti to gift hau agikigia na hinya ni undu wa gwitikia na akagoca Ngai akimenyaga muno ati uguo amwirire ona kuhingia ndari hindi atangihota kuhingia ni tuwe we haha mbere de gwitikitie uguo no he ndi gwakinya je gwitikia uguo kwe ndu mataretikitie uguo no kumarume koje gwitikia tau ne maigwa ne mao ni ndetikitie uko no gucenjie ndetikitie mundu magaruka no riu ni gwitikia mundu macio no magaruke to no igwa kigo na go horo ucio agigitwirwo tari uthingwe naguo agitwirwo tari uthingwe naguo na riri uhoro ucio ati uguo ona kinya hau ko frodi kwenda gutariria riri strong faith strong faith
no mundu nigetha kinye level ya strong faith ri ndajagiriria guo asa niko koraga ru Frothi ndi ndajagiriria ru kiunjo kia muthenya umuthi kiunjo kia muthenya wa umuthi ni hindi kirambia ru thiire tugire hena level ya no faith little faith weak faith strong faith na muthemba ungi wa gatano wa witikio ni great faith oh my god ugikinya hau kitone ri maandiko ri haha ni hega na Frothi tanoka hau ri jitikire tu hanini nigetha taondoka hau ni hekwagira muno ri itanoka hau here fwengi mundu ageraga na refu no gitombe tumuhuta no kahawe tumitaga dead faith witikio mukuo tanoka great faith ri tombe to dead faith kwena witikio mukuo James igiri mwari wa 17 James igiri katoke hau James igiri mwari wa 17 hau ni hega igiri mwari wa 17 yes Oguo no taguo witikio mutheri utari na ciiko uhana ni mukuoguo mwene soka rigi kuri andu mena dead faith wena witikio no ndu na ciiko ndurutithagia wira witikio ucio ati oguo no taguo witikio mutheri utari na ciiko oguo no taguo witikio mutheri utari na ciiko uhana ni mukuoguo mwene no mundu no igiatiriri weri uri na witikio na nie ndi na ciiko nyonie witikio waku uria utari na ciiko na nie ni ngukuonia witikio wakwa na undu wa uria njikaga na ndi turumire wega Frothi roga verse 20 we kirimu giki ni uira urakienda wakuonania ati witikio utari na ciiko ni watuhu jitikirie tu Frothi soka 19 wene witikitie ati Ngai no umwe uguo ni wega ona cio ndaimono ni cietikitio uguo na ikainaina ona ngongirimo ni cietikitio na ikainaina koguo ndenda kuonia ati witikio kuno nginya kona ciiko kwa ndo me witikio no na works okay wakirimo giki ni uira urakienda wa kuonania ati witikio utari na ciiko ni watu githe Ibrahimu ithe witu wa tene hare twacoki hau Ibrahimu ithe witu wa tene ekire atia ndatuirwo muthingu ni undu wa uria ekire riria arutire murio Isaka kigongona-ini haya riu tuke hau niria atuirwo muthingu mathoma erige verse utone verse 21 githe Ibrahimu ithe witu wa tene ndatuirwo muthingu ni undu wa uria ekire riria arutire murio Isaka kigongona-ini Frothi atuirwo muthingu hinde arutire Isaka kigongona tone twathoma nawe aca twathoma nawe nigetha tuhote gukinya haha ri tutaririe thoma Genesis 15 Frothi Genesis 15 ho atuirwo muthingu Genesis 15 yes ona tiana ho abotigo na ho soko haria haya o hau ikoruko hau haya mutigokiona ati witikio wake ni warutire wira hamwe na ciiko ciake naguo witikio wake ugituo muiganiru kuna ni undu wa ciiko icio ciake ugituo ki muiganiru kuna ni tandu aki kogo witikio hena witikio na hena ciiko haya tugoka hau thoma ru wengi ni ugwendaga verse 23 tondu no ne heanitwo hau ri ni were ya Genesis 15 na mamandiko makihingio maria moigite atiriri Ibrahimu agitikia Ngai na kwa gwitikia kuu gugituma atuo muthingu nake agitwo murata wa Ngai you see now kogu atuo muthingu ha chapter 15 no ciiko cia witikio cionekera ha Genesis 22 tando hau niho athire kuruta ki Isaac kigongona aririkana erirwo kugia ki ruciaro runene acokerwo athie rute u Isaac kigongona arute igongona gutigwo nao witikio wake ri koguo netika we na ciiko mwathani ni wanjira rute ona ndaruta Isaac oyo igongona mwathani no kumuriokia no menyetekagia atia ni kumuriokia ino me nigugire agune tutikoruta igongona nto gucoka ero thie kuruta Isaac igongona no atanambata kirima
erire Isaka nitugucoka nawe ku auburaga ona wakua in fact nigo Hebrew komwe yugete etikagia Ngai nyekomuriukio na muraga to nemenyaga Ngai uri unjirithie ati ruciaro ruma hari Isaka ona ko nekuriuka koguo ciuko ciake cieri ndarainaina ona ngiroga Isaka Ngai no akomuriuka tondu uri ugire no haroka ko icio nicio ciiko so no nginya witikio waku ukona ciiko ati nduramaka uria Ngai ugite ni arahingia na hau niho aya ndo me witikio no matire ikinya ria witikio moyaga ni witikio to na ciiko ucio ni muku dead faith futhi ni jetikitie no oko ni witikitie ri thie interview gwetwo interview ri ugathie interview ucio ni witikio na ciiko tugiwa ni jetikitie ni ngona wira no we nyumba asa ndogiuga ni witikio kuhika na haria mugicemanire na andu rikaro nyumba muthuri ndokaga akagwa kuu ndangigwa kuu acha ni ugathie kinya mucemanio conference ini kundu kuu nigetha na wathi kuna witikio ino we niguo kinya urekire Jokobedi ekire hindi no toyo horo wa mwana wake Musa ri hindi ya gwetha gotona nigetha toragwo ri amuhitha meri itatu ri ona ndekumuhitha ringi ri amuthondekeire ki gathanduku akimutora hari roini rwa Nairo na memutora hau na witikio ati muiretu wa Farao woka ni kumwenda na ndegukua. That was faith. So I position nire hari agiamukira kiama akimutora hari akiama agiamukira onire ikara na mwana nyumba no kioragwo nyumba no kiono mwana kumuiga hari agiamukira kiama hey hado kinyoge etekia no ndogetikie tu ori kinyere wetekio thie riu thiorio wire na wetekio githe ndetekia thie wire na wetekio ithe ndetekia thie wigeru wira riu githe ndetekia riu thie kinya weka mondo no wetekio ndogetekie tu no ndoro kinyere wetekio asa wetekio no ginyo kona ciiko na ndu ngimako me hau witikitie no ndora ciiko witikio muku ucio ni witikio muku ucio ni witikio muku ithu te huti haha no igwo kiugo iki ndiwe waje gwika uguo actions yes hai faith ito no ka great faith ri hai witikio gututa unwavering faith witikio tarainainio unwavering faith Hibrania ikomi mwaro 23 tinokoro we mutumia niguo kihunjio giki no gutire mundu ngikuheria ugu witikiri yeni ona ngikuiguithia niho hau onogirwo atia ono report giokatia ndungie nyenyo witikio tare nyenyo niguo cio riu ona ndagitari agikwira atia onogirwo atia ona ndonyu magikwira ndungie nyenyo ni kwaririo Hibrania ikomi mwaro 23 ninge niturumia ihoro wa kirigiriro kiria tumburaga guthangania ni gukorwo ria wira neire kiraniro kiu ni mwehokeku hamwe no guo ni twicurania uria tungiarahurana o mundu na uria ungi uhoro-ini wa kwendana na gwika ciiko njaga tacokera ingi baruthi kiria no wega Ngai akire mwega Ngai no munene Dandora eno thome no by the way tuthomere Ibrania 23. Let us hold fast the profession of our faith without wavering. 10:23. Yes. Ningire turumie ihoro uria tutuire tumburaga ati ni tuwirigireire tutekuthanganeria tondu ri uria weranire kiraniro ni wa kwihokeka tina thina kitu ndikirario just the same kituria githogo tukuge ni unwavering faith witikio tare thangani utari ninio na hanini ucio ni ungi kwendu me witikio no wina inadio mesa wa no wika wina inio umuthi ni wetikia no rucio ni wina inio ati murai na akeira umuthi ugari ona rucine witikitie no gukinya hwaini ni inainire kwenye tayute unamenya that statement taruke koro ithe aroru matithia kuno maita meri thibitari ukiingira thibitari wakure na wite uma igoro uyu kahwa-ini tha mima rari gukari kiri uringi guthire mundu uri gukwiraga ni ndrona ngiuma akwira riu ri kurigana na ndagitari ndona ukandora faith ni ha ni wa mara fataru witiki cio ngirenda gugweta ha faru guthie genuine faith Timotheo wa keri genuine faith
au thiete Timotheo wa keri 1:5 genuine faith. Ha ne hega ndio tukiriki haha ri Gikiro horo wa great faith farothi ri ni uguo he mundu ndona ngathiriri urigere virendia arathie thiete arenda kurira great faith igene ya next week no menya ciugo ci hinya no menya no ari uguo anjie gwe ciugo menya ci hinya ararara baka no ambia kumepusha push ate hizi ngisi bako Timotheo wa keri ndararikana tugire mithemba 10 ya witikio level cine 10 cia witikio Timotheo wa keri mama getha gikinya ngabio ageka wana baku bari oreka Timotheo wa keri yeni ndo mathomete nginya te marona taita kurikia we ni mwendi na tukurikia nego no ndekie mundu wa mothe mutikamake odo wako hoka ni ate die ndirambiriria tandu menye heading die ndirahutie heading ucio ni mundu wako yogeka haya Timotheo wa keri mwaru ithano mwaru ithano yes Nikuririkanio ndirikanetio uria wikaire witikitie utari na ki utari no hinga ota uria ucoguo Loisi ambire hau ne hega mama cokere ringi ne hega hau ni Timotheo ararikio na Paulo ari no witikio kio hana atia ati nikuririkanio ndirikanetio uria wikaire witikitie utari na uhinga ati faruga ni ndiraririkanio uria turite witikitie witikio tari na ki uhinga ko hena witikio tari uhinga genuine faith he witikio wa uhinga he mundu witikitie no ni uhinga ona mundu ni witikitie no ni uhinga mundu akwona witikitie no witikio wake huyo no uhinga ari no witikio wake ri tatiga tumena basi urigi nikuririkanio ndirikanetio uria wikaire witikitie utari no hinga ota uria ucoguo Loisi ambire gwitikia ona nyokwa unike ona ngamenya wega ati uguo ona we ikaraga witikitie witikio wa generational waumite na soso wao wika kwi mamu wao we Timotheo no witikio wa gutiganirwo na ndwari no hinga he witikio wo hinga witikio tari no hinga futhi here vega tukitaga rich in faith onoru witikio munoru Timotheo James igire muhabithano doreteru no nginya hutie kiria great faith ikaro hau no nginya hutie great faith James igire muhabithano verse 5 Aria baba inye nyenda muno tathikiririai githe Ngai ndagithurire andu aria mari athini guku thi matuike itonga uhoro-ini wa witikio ko he mundu mutongu na witikio mundu gitonga kia witikio ni kuri mundu gitonga kia witikio etamacokerere hau ni hega hau ni hega gitonga kia witikio Aria baba inyue nyenda muno tathikiririai githe Ngai ndagithurire andu aria mari athini guku thi matuike itonga uhoro-ini wa witikio ko ni kuri itonga cia witikio na mama no gogituka gitonga kia mbeca utuke kinya gitonga kia witikio gitonga kia witikio ati ginya ukiaria andu maigo mweno we no noru ni utongete njira witikio ri we mutongu atariki hau mekaga atia enake na matuike a kugairwo thamaki uria erire aria mamwendaga itonga cia witikio no nginya ngegeirwo thamaki ici ni itonga cia witikio ni igayago thamaki ni mundu mutongu yani mundu igwete abatirite level cia witikio ciothe akone mutongu ati witikio nginya akiaria eno wanaigwa nginya mundu kigwa ni mutongu mwena-ini wa kiugo kiu mundu ucio mwena wa kiugo ni mutongu he mundu ngeni we mundu ucio mwena wa witikio ni mutongu tandu mundu maria arari na ma witikio tu ni mutongu mwena wa witikio na turahora ndora matuthikiria haha oro tonga witikio-ini okorwe mutongu ati andu moka haha mathikiriria menda kuigua horo wa witikio no mukire gukomba kuma kuriwe tandu we mutongu muno mwena witikio na haha niho baruthi andu ingi matakinyite gutonga witikio
Level ĩngĩ bũrũri itano kana rĩu level ya mũico nĩgetha ndĩkie biũ. Wĩtagwo wĩtĩkio mũiyũru. Full faith. He wĩtĩkio wĩtagwo full faith. Full faith. Atũmwo atũmwo harĩ inyanya. Atũmwo atũmwo harĩ inyanya. Rĩu kuma hau bũrũri ndauma hau rĩu. Ndĩroka great faith. Atũmwo ithathatũ. Mũhari wa inyanya. Atũmwo ithatũ mũhari wa inyanya. Nake Stefano rĩ. Aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai ona hinya. Aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai ona hinya. Nĩekire morirũ manene akĩringa ciama nene kũrĩ andũ. Taru King James yugĩte atĩrĩ, and Stephen full of faith and power. Ndiagĩte mũno hau. Ndiagĩte mũno. Grace nĩ tofauti na faith. Gĩthũngũ anga nĩ kũbatara Biblia ya Gĩthũngũ rĩu ndona. Ĩno yoimĩte Seattle. Ya Gĩkũyũ. Ndo California. Kire ya Gĩthũngũ. Na baide twarĩkia ndĩna gift yaku. Nĩ tahe mũndũ ũthikĩria hatoko ndĩguo gwĩtete. Nĩ gift yaku nĩ ngũkinyia. Gift ya nĩro no nginya nginyie. No icio tũtikĩanagĩra mĩtambo icio nĩ private. Ĩno hena gift ya nĩro nĩ mũndũ ũmĩte America ndehera ĩno nĩ yaku. Nĩ tũraheirwo mũndũ yake yaku nĩ yakwa. Wow. Rĩu ndĩna yaku no nginya ngũnengere. Tondũ niĩ wandengera gift nĩ gũkinyia haha baro. No nginya nginyie. Onako wĩ nayo no nginya nginyie. Wow. Keep them coming. Yes. Ariwe no ino yumite Seattle eno. Yumite Seattle Bible eno. Na baina no to surprise faruthi na Strong's Bible Concordance. Tondu ma. Tuko surprise nayo by the way. Nikufatara. Goda riri. Korwa kiriwe akirikite. Ndore eno nigetha tumenyeka nayo ni irauga wega. Atumwo ithathatũ. Muhari wa inyanya. Ati na riri Stefano mũndũ waiyũrĩtwo wega wa Ngai. Waringaria hau. Ati Gĩthũngũ rĩuga atĩa? And Stephen full of faith and power. Wow. Ko aiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio. Ko kwĩna wĩtĩkio mũiyũru. Ko he mũndũ ko haha ũguo wĩna wĩtĩkio mũiyũru. Wĩtĩkio mũiyũru. Mũndũ mũiyũrĩre nĩ wĩtĩkio. Full of faith. Ono mũndũ yũrĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkuo thĩinĩ wake. Nĩ wĩtĩkio mũtheri. Nĩ yũrĩrĩirwo. Ko hena mũndũ mũtongu wĩtĩkio, mũiyũrĩru nĩ wĩtĩkio, mũndũ na wĩtĩkio tarĩ na hinga. Maana nĩ levels cia wĩtĩkio. Haya, nĩkĩ ekire rĩu? And Stephen full of faith and power did great wonders and miracles among the people. Koguo wĩtĩkio ũratũma ciama cionekane na mũndũ nĩ full. Too weak. Na ndakwĩra faru na tiga kuonie tuthiĩ Mariko ithathatũ. Mariko 6. Nĩ tũroka haha kĩrĩa nĩho tũroka. Tũrorete haha great faith. Haha nĩho tũrorete. Mariko ithathatũ nĩho hau tũrĩ. Mariko 6. Yes. Verse. Tũthomere maru wa gatandatũ. Twanjirie wa gatano. Nake Jesu ndahotire kũringa ciama kũu. Tũthiri wa inya nigetha tondũ nĩho manyite wega. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ. Kũndũ mũnabii ataheagwo gĩtĩo no itũũra-inĩ rĩake. Kũndũ mũnabii ataheagwo gĩtĩo no itũũra-inĩ rĩake. Na nĩguo kaũndũ. Mũnabii ndaiguagwo kwao. Ke haha. Ũngĩno kĩheo kwanyu gĩtĩo nĩ ũthiĩte revo ĩngĩ. Na basi ĩyo nĩ gwenda ũmĩoe maithe wĩra atwĩrorera tondũ nĩ hũthagĩrwo kaingĩ. No nĩ yakwĩyũmĩrĩria maithe nĩ yakwĩyaka. Na kwa andũ a nyũmba yao na gwaka mũciĩ. Cokera rĩngĩ hau anga nĩ harikĩra we. Atĩ Jesu akĩmera atĩrĩ kũndũ mũnabii ataheagwo gĩtĩo no itũũra-inĩ rĩake na kwa andũ a nyũmba yao na gwake mũciĩ. Tamacokera rĩngĩ hau. Ani matandũ mũtumia wa kũgũrĩ. Ũngĩkĩmoya nĩ wĩtĩkĩtie arigagwo ũrauga atĩa? Kana ciana. Tandũ toro nĩku. Ati itũũra-inĩ rĩake kwa andũ a nyũmba yao na gwake mũciĩ. Tau mũciĩ ndũngĩthiĩ kũratha. By the way. Alafu nake Jesu
ndahotire kuringa ciama kou nake Jesu ndahotire no niguo no niguo no farothi niguo no ni Jesu na Jesu ri Ngai koguo to farothi kana Cephas ya ndahotire ndahotire thoma ni Cephas ya gatano getha maigu wega nake Jesu ndahotire kuringa ciama kou o tiga atä nä aigä andå matari aingä moko arĩa marĩ arwaru nao makĩhona no anini to maigĩrĩire moko makĩhona ndahotire kũringa ciama nyingĩ kũndũ kũu nĩkĩ nake akĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩte wĩtĩkio akĩgega kwao magĩte wĩtĩkio akĩgega mũno kwao rĩu na ningĩ matiramwĩtĩkie na macoke mage wĩtĩkio na nĩ kwao na noyo akĩgega kĩrĩgwo nĩkĩ matarĩ na wĩtĩkio na kwao akĩgega mũno ti na wĩtĩkio koguo kirege atumire kwae kuringa ciama niki tona Steven nake kirege to magaringe ciama full of faith tado wayuriro ne wetekio yoguo no for the herevo dino biblia no adore me nayo ya great faith on Ephraim dakinyirie dakinyirie foyo no adore me nayo yuko kimakira ni hino to hatuke petero name tu Ode mwana wale magijitere for great faith. Ere tu. No mine for great faith. Only two. Narukiro niriki. Niki gatumire makinyire fayo. Nurike na Jesu maka tado hero matena wetekio. Na ke mundu gwa makirie Jesu ni ule waenda great faith. Na for the how ni hogari kireria. I told you. Eyo ni afata muno dikeda no dameti go we wike nigetha no gari ya wike tu dameti go intentionally no go nenda ihu yo nene yo ri nene dameti go intentionally tando damehunyerera ni urumuno ko mehunyerera na hau niho twenda nduma operate great faith niki gituma gukinyira for great faith what are the characteristics of great faith adoya niki mari nakyo gimatari nigetha makoro mena great faith ogioparetera terevo ya great faith. Wow. Ni ndenda riri tonga kia witikio. Witikio muihoru na great faith. Hau no hagokerio muno. Isi da tore. Isi ore. Ona ni ndere hau. Direct anani hau no hodrenda. Onoru wa witikio ri. Kuyurirwo ne witikio ri. Na witikio munene ri. Hau niho. Bas. Duikare hau. Duikare hau. Tukire ha last ni ndirakena tu andu amatuthikiriria ri ere me kuri andu magurikite na njira nene muno kuri andu matarari nginya na witikio mekuma ha mena hu ati ndona ridi anu akiorera uga ati hapo ni sawa ati we need to run bila bio mingi ndio me arauga to niki ta ndatengeria ici ati ndungikoguo mabethi benta ati Wewe ndio keje tigarite ri. Ni ndeka nini muno bathewi. Message ci yao. Ati uyu wagawitikio muyiru fiu no wainywe reverend. Kai. No hatire vasi ugeti uguo ni uguo studio no ndire tikanirio na. Tagoro ko wa mundu wothe. Wo ni no mundu ci wandika message iyo. Tu hivi to ha. Okay. By the way, tutimake ani gya kuyoria tumuoria atiriri ni acio mareciria. By the way, nia mari na the great faith. Nia. Acio ni tatageria kugweta tuone. Nia. Ru witikio wakura na ruta wiha. Witikio wakura no athikiriria maundu macio mothe ona ta wiha. Ona lady aruga I agree with the reverend. Tusome pole pole. Rozidunge mimi binafsi nimesaidika hapo. Rozidunge ti wa mushimuri. Baadhi na mambo ane kuhuragira tu ha. Baadhi ndio ane kuhuragira muno. Na ndĩroria atĩrĩ tokorwo okay. No ndari handũ haha harĩa tugira ha weak faith. Akiria. Ase ucio goja bamu au kwaja nyoraga na witikio iguru muno. Weak faith no me nginya ni mirire-ini. Weak faith ni ya mirire.
Okay. Mundu uga mutumia mushunemu hana ukori umwe wa maina grace. Kinye ati ine kona Elijah Stephen Ibrahim. Nino ndecireria. Nona toka Thursday. Gia kunua Gabriel. Toka Thursday no kuga mauni makure. Tobe tumaigue mbere. Tando hata ukorwo wina riki. Baithio na dikire. No ni kuba ndio mire twa thomireria haha ai. Ndi ageria gwicireria. Yeah. Gogo mandikire. Nakwira mandikite. Message yoki atwacha ndi gogo. Kiu ndugi ikora gogo-ini. I have learned a lot. Wow. Ati Witikio wimbe-mbaine. Utongu muno. Uze mũrĩithi. Baby wa desire great faith. Eyo nĩyo by the way gatari characteristics great faith. Itai na ihenya. But then the faith plus action is equals to success. Woo! Praise God. Hey. Tiani muthoni riu Witikio kurite muno. Ati benta riu ati you must graduate after this. By the way, andu amwe atara ku graduate. No nginya. No riu no nginya mwiko assessment. No nginya muheyo assessment test. Iri rero gerega faruthi last week ndiratigiria hanya nina marigu jererwo ni mundu wina roho tocio ronga yaratha. Ndina kimene message yahu gatene ndina meniro kumaha. Ni ule wa Genesis 16. Ni ule tukugaga. Ugiuka gwakwa tumeweke ati. Ni ucio. Ni ucio. Ati no Ngai nyonaga endete arume muno gukira atumia. Kaitires marango. Okay. But Joseph ni 1 out of 1 million. Jagri ni jiro. Oh, thank you. Taruga testimony. Good morning, Rev. Thank you for your prayers. Prayers, Miracle Wednesday. I got a testimony this morning. I applied a new job. Natoka ndo maenda wera. A new job months ago, which took long to check my DBS. I gave up after notice expired at my work and decided to stay. This morning I had a phone call that they received my DBS and they still keep my position. I thank you and God. He is a true working power. Ko hano no retikiria Ngai wira toyu. Wira waku ndoko ni mundu ungi. Wira waku no nginya wa mukire. Yes. Wow. Please pray for me. My hands and legs are turning white. They're turning white. I know all will be well. Wow. Okay. Narikoru statement yo ne message. Na nego ne ode cirio ro wayo. Kuringana topic. Hindi. Auga ni ndahona. Maguru makome white. No ndetike ndahona riu. Maybe he statement to kweheria. Kuringana topic ino tukiwa tumerekie next week. Yes. He statement imu wako no kweheria kanduine gaku. Yeah. Waragie ta mundu wina Witikio. Actually waragie tukaigwa wina Witikio. Na from the ketumere atiri. Next week tukirikia great faith. Nituga make declarations here. Yes. Declarations cia Witikio. Mututangathe maundu na Witikio haha. Tumatangathe nayo mamukire. Yes. We, he mundu kale testimony Tuesday. Leo nitakuja on Tuesday kutoa testimony. Okay, karibu sana. Na testimony shuke muno. Unshakable faith. Thank you. Josephine. I like the Josephine ndakenda tukihoya. Uriandika. Hata nimeambia bwana yangu atafute gari mpya. Wow. Rune mwakinya haria hore. Niho hau riu. Niho hau. Ni mugatiga kuhoya o gari tu. Ni. Wahoya o gari tu ri. Ti wega. Etia jero kari cia kiria cia ndume na Witikio. Ni situ. Gari icio jero ni situ. Ona guo niguo tukahareke burudi ugo ici ngari cia ndume na Witikio. Grips gap jogona karibu sana. Wow.
Bayo tukarekeria Thursday na Great Faith na ndio tukarikia nayo. Yes. Na ndeko go intentionally nigetha tukameria wega nigetha twacoka twariki tukona time ya kahinda ga kuhoya. Sure. Na ningageria muno ndimiriki. No nginya ngageria ndimiriki tondu njoni nene no nginya ngamiriki. Wow. Yes. Get. Okay. Mwathani ni turagucokeria ngatho turagutea ni tando wega waku we muthamaki ni utwendete ni utwiciragia ni uturumbuyagia we ni we hinya witu we ni muhoko witu we ni we kirigiro gitu we ni we tucuthiririe mwathani ni we tando wa ndoya matuthikiriria witikio no wakura refere muthamaki marari na mathie refwengi twandikire kuma umuthi matikung'ang'ana matiguthubuka mwathani ni uragoma hamwe nao maundu mone macenjie nyumba cio ni cia cenjie mawira mone macenjie ni makura ke witikio in the name of Jesus Christ mwathani twandikire na witikio ari muthamaki awa matangatha ni mahonete toria ni mahona kani maguru mao kani miri yao kamuthamaki ni ciana cio ni ciahona kamuthamaki ni kimawira twatangatha ni mona wira kani mirango kani visa kani maro kamuthamaki ni green card twatangatha ni ciauma in the name of Jesus Christ baria cio ni ciafuta limitations cio ni ciathira twatangatha roirigo twatangatha hotwo kuna maigania maku maroho mothe moria murumati na kanya ringi magongona mothe mamasukuru matire na kanya ringi ai muthamaki no mahotanira meri yothe raritio maguru ni to mekanja maroho mothe mara mamonitaga ni to marega tondikira muthamaki amati kuhoteka ai muthamaki ni umambararihiti ai muthamaki ni umakinyokithiti ai muthamaki ni mekuruta wira uria wikaga ai muthamaki ni mekuruta wira uria hotanaga uria wambaranagia in the name of Jesus Christ tondikira marafatara gwaka ni megwaka ari mafatara kugura nyumba ni mekugura mafatara kugura iwanja ni mekugura ari marafatara guthii na nja ni meguthii mwathani ari methibitari ni maratuthikiriria na ni marorete mwathani tondikira ni mahona ari matarathia manjie guthii ari matararagia manjie kwaria ari muthamaki matarigwa manjie kuigwa ari ciana cio muthamaki ciana thina na complications ni twacingata twakiria cancer twakiria diabetes twakiria arthritis mwathani twagitangatha hinya mweru twagitangatha hoti waku twatangatha maigania maku wega tondu wega ucithia na no weka na no wahonia ndoya na no maringira ciama thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia amen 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 wow hey kwa mono makiria. So thank you so much ndia tuikirie no tutanikiria ndeci ni hinde rega ria kuruta offering yaku na nigetha ibada ikamirike wega offering yaku kumiruta kwatukira namba ya 0726 511 792 0726 511 792 hau niho ukuruta kana gutuma offering yaku ya muthenya wa umuthi thiini wa tabarire no 0726 511 792 ihau commentine na still ne ya pinwo comment section na screen ne yaku ndirehoka ihau ritwa ni Peter Kenothia Karanja tukoba guikiria tucokererie nigetha tutirihe nduciokoro uri mwega producer twethere rwimbo rwa Kamondo rwimbo twathakite last time rwimbo twathakite just the other day no rwa Kamondo nigetha tuikirie na ruo yes haya Camera
Gikiro kahoro ine gasidano gokera getonga Gikiro no makine Manegua, Korea, Lumara, Guera, Odi, Leria, Corenage, Maria, Bessa, Siamoige. Neodo, Camera, Ekegera, Kaolo, Mega Sidano, Okera, Getonga, Gikiro no makine. Odo mwanga numa daga miogwa tare mo herivia gweno menye herivia ya veni kaino akamare heria Neodo Camera Ekegera Kaholo ine gasidano Okera getonga Gikiro no makine Nekiare agawega Keheri zagiamu Nora salo Norere agiakwire Gadire o jahanamu Neodo Camera Ekegera Kahoro ine gasidano Okera getonga Gikiro no makine Esto Empire Records. Tacokereria o ringi karibu tena haria hothe uratwirorera uri thengio muno makiria ndubeli cia njune nyingi muno na no ndiragiciona Margaret Njoroge Mso kina wa Muirenburg nducio gakorwo ri mwega muno yes na Rise Moreithi Heaven Sounds ndugwetwo Josephine Wanjiro Evangelist Stephen, thank you so much. Queen Esther Blessed, Lydia Francis, na regio the maraturumerera na reme gutwandikire ginya WhatsApp na kule kunge guothe. Elizabeth Kunguthe Gio Mwena Paris Mwaura na Catherine Mwaura, Dorcas Tabi, Duta Mamake Yano. Thank you so much. Ni dumereri nyingi muno. Akina Evelyn Getari, Teresia wa Irimo, na regio the maraturumerera thini wa tabarira muthenya wa umuthi. Tugacokia ngatho nyingi muno makiria undu cio akori mwega riu tugukaribisha ageni eri na riu matitwikite riu ti ageni ni enyeji. Yes, tembelerie na Pastor Mwaura, karibu sana. Asante sana. Yes. Geithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV na ureke introduce wega. Mwathani agocwo ndakugeithia muno mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV haria hothe uri ni ndetikia te Ngai ni akurathimite muthe twabundithio tabarira ya gwitikia. Yes. Na tukire na witikio ati wi murathime na njitagwo Pastor Samuel Mwaura na hunjagia na kanitha wa CCI kuria Umoja Thiri na ndi rungu rwa ofasi ya Cephas na ndikire muhonoku Jesu ni mwathani thiini wa mutoro wakwa njiguite tu gutura ndimutungateire. Barikiweni sana. Thank you so much Mr. Maina.
Karibu sana. Muriega eroreria Barũthi wa Thau TV nijitagwo Maina wa Marilad na igainia njigite wega na ndakena nginya ninyu ndiko muona muriega Turiega muno Mwathani agocwo. Amen. Thank you. Wow, good. Na tukirigaina na inyuĩ last week mũndũ ũcio turanĩte anga Pastor Mbora on Saturday. So ithuĩ tukiri sawa na tutire na ũru gũtuĩkaga okinio moka na ũhoro njambĩrĩire Mr. Maina nĩgetha tũcoke tũkĩrĩkĩrĩria Pastor Mbora. Yes. Good. Mũkinio ũkaga na ũhoro na ni ndoka na ũhoro wa mĩgũnda. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ni ndoka naguo. Ni ndoka na ũhoro wa mĩgũnda. Yes. Ngenda kũmenyithia andũ aitũ atĩ nĩ tũthiĩte oro wega. Gũtirĩ handũ tũrũgamĩte. Yes. Kũrĩa mwena wa Texas maũndũ mathiĩte ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa mwena wa Rudakaewa maũndũ mathiĩte ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa mwena wa Dominion maũndũ mathiĩte wega ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo gũtirĩ handũ na hamwe harũgamĩte. Koguo ona mwona tũkirĩte ũrĩa tũtarĩ tũramwĩra mũthenya wa Investors Day wa Texas City kana wa kũrĩa Rudakaewa mumenye gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte, maũndũ mothe nĩ marathiĩ na mbere wega. Na koguo nĩ tũrehoka atĩ ona inyuĩ maũndũ manyu marathiĩ wega. Yes. Very good. Na ni hana ta Zakayo. No kũmũririkania rĩu rĩtwa ndiũ kũrĩa warĩ ruta no wa Biblia haha tui concept ile ya maandiko. Ni no kũmũririkania mũndũ ũngĩ na gathiri athiĩ na mbere na gũkĩrĩkia ga Texas. No rĩu rĩtwa andũ maiguaga. Aya nĩ maiguaga. Ndĩrĩ gwĩtia wa mbeca igoti rĩu kũra. Niĩ ti igoti ndĩretia anyway. Ndarĩ hũthĩra o haha nĩgetha ngĩririkania mũndũ wĩna gathirĩ ka Texas tũtirĩ haraihu na kũheana title deed cia Texas. Actually next month tũigie nĩguo board and then ũhoro ũcio process ya kũndũ gũgwĩtwo Texas nĩyo ĩkĩrĩ na process tita registry iria ingĩ na rĩu koguo nĩ kũrĩkĩrĩria tũrĩ 90% done. Na koguo mũndũ ũngĩkorwo wĩna gathirĩ ga Texas na ndarĩkĩtie ngũcino wega gũkarĩkia andũ a Runda no wega gũkũririkania atĩ angĩkorwo tondũ ndeci ndona ciahota igũkiuma na mbere makiria tundeciria no tuthiite na ihenya muno makiria kugu no gũkuririkana ikono wagũrĩte Rudakaewa kũrĩa mwana Kaewa ikamituki akondu arĩkĩtie kũrĩha gathirĩ make sure no warĩkĩrĩria tondu no ihinda rĩothe tũngĩũka hatwanĩrĩre andũ a kũrĩa Dominion ona inyuĩ noguo taito cianyu irorete kũingĩra transfer na no wega ũkorwo ũkinyĩtie threshold ya 800,000 na tũrĩgire threshold iyo wega bayo nĩ ati we wakinya 800,000 to taito kũingĩra transfer no nĩ nginyagia gũkorwo atĩ nĩ wa qualify gũkorwo ũkĩamũkĩra tigiti wa kwĩhotanĩra brand new Toyota Vitz. Koguo no wega o rĩu tene tondu nĩngiũĩ hihi no ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanga haha na harĩa make sure no wongerera tũbeca tũrĩa ũkĩrĩhĩte at least ũkinyie threshold ya 800,000 kũrĩ marĩkĩtie kũrĩ marathi marĩkĩtie ona ũngĩhota kũrĩkia the better. Ngari ĩrĩa nĩ mwetereire ngari ĩrĩa tito in fact tũtirĩ ndũikara nayo na hanini koguo ihinda o rĩothe kwambĩrĩria rĩu no twanĩrĩre na tuge muthenya wa kũmĩhĩtahĩtanĩra nĩ muthenya fulani. Rĩu rĩ mũhĩtahĩtanĩri nĩ ũrĩa ũkũrĩte buroti wa mbere akagũra buroti na kerĩ agakinya threshold ya 800,000 ucio no qualifyite kũgĩa na tigiti wa gũkorwo agĩthaka ngari ĩrĩa kana gũkorwo akĩhotanĩra ngari ĩrĩa. Koguo no wega we ũtakinyĩtie threshold gũtigia ũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ na kuongerera kĩrĩa ũrĩhĩte na ndĩramenya hihi kiumia gĩũkĩte tũgakorwo tũkĩheana deadline ya threshold iyo nĩgetha ngũci tũkorwo tũgĩthiĩ na speed iyo buroti citinyi ciarĩ 58 koguo tũngĩhota gwĩka kaũndũ kau ona ihenya makĩria ũkwari wega. Koguo we ũtakinyĩtie threshold ya 800,000 thiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria nĩgetha by next week ngũci tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ona rĩrĩa ngari no gũtuĩka atĩ nĩ kũheanwo nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na nĩ wega Barũthi njuge atĩ nĩ tũramerĩte nĩgetha ũkinye threshold iyo. Yes. Ũngĩhota gũkorwo no ũhũthĩre account number ya bengi ũkorwo ũgĩtũma mbeca no ũkorwo ũgĩtũbĩva mũno nĩ ũndũ hena challenge ĩmwe gũtũma mbeca na thimũ
rimwe mundu nya aratuma agacokerio message yakerwo era mundu ucio aratumira ambe rute mbeca imwe thimu yake ni jihuru orora menya mwena uyu ungi thimu ro ni jihuru ndiri mbeca koguo he kaundu ikitwo mwena uri ungi koguo korwo no magerie mahuthire account ya bengi ni wega makiria no riu ri namba yakwa ikitwo kaundu ka muthemba ucio no imwe tu ira 07202371 ira tumaheaga no ni hari ingi ithatu iria mundu hindira amba kuria kana no na mbere angihuthira ri he namba iria tundu maheaga icio tiri na thina icio ci sawa koguo handu ho tume mbeca authority coke wambie kwirwo turugano tungiri ambe urie nigetha wirwo na mbere ukuhuthira no makiria macio mothe ungihotha kuhuthira account ni wega makiria. That's good. Yes. Na taru tacia kwa nani ndi muhingire ciganona na taru inya irahendera transfer ire kuriwe. Yes. Koguo no wega ukienda kuriha ukamba guka inbox ukoria uhuthire riku he ukohehega makiria. To make the work easier ungikorwo wina account huthira account ni kuhota ukwa kigena kingi and it's even much safer handu ha utume na thimu icokio huthira account nigetha ndu icokorwe mwega na ndu aruda kaewa. Yes. Ni wega na mundu uramenyaga ina ka balance riu ni wega mundu he mundu ringi uretagirira nigetha aigue tukiheana report mundu ina ka balance ka rukore udakaewa ni wega ugerie muno mwisho uyu githira urikanie nako ni tondu ni tukwanirira kimenyithia thutha thiku itari ndaihu thiku nini muno toko tukianirira na andu akuria Texas ona roto ni mathiete muno actually reke ngwire baruthi Texas mirihire yayo ri reke njuge 80% ni marikitie kuriha runda nakuo about 80% ni marikitie kuriha no ri process ya taito ya kuria muno wa Texas na nyukire eyo ni ndiraugite muthenya ungi ngauga iri about 80% na 80 to 90% no riu no ya guria gundu kuria twaruda kaewa ri eyo no ndimerere about 95%. Kugo ni kuga Machakos ni kwina ga speed ka iguru kidogo Machakos na ukira muno uyu na Maridi kuri speed kwina speed na ikipia gwicirie ni marabatara kuruta maguru ngunia ikipia ga speed matha akatori mataka gwe seneta wao na riu menye cost ni kuonge expect goko ndu matika maundu ihenya moe ona ungimuhika kwira atulia ungekuwa na haraka siju ungekuja asubuhi riu ari mareka ta cost ni ana nyuki ndi akiria ana ikipia wakoro Maridi ni yarire ibere ihenya muno good koguo ugo dauga uhoro wa ruda kaewa ni twi na progress njega tondu turi about 95% eno ege na turi about 90% koguo ni tuthiete wega tutigetie rohani na no twenda muno tukigane kumira na mwena uri ungi tumiranie na mundu wothe tutigatigire mundu no mwena thutha kura mwena ando million ni tuthiete wega kihitaita no gikimenye ni kina threshold ukinye gima manana ukorwo wi thiini na tunganira to muthi uyu hena rome thiini already no onacio batakinyete ri ni turamenya ni megainya kubataithia na ni megukinya tondu guthi muthakira uko thiini wa kihitaita no kiu uguo na ni turahoya Ngai muno tutikanaye wika kihitaita ndru iyo tutigire mundu ono umwe na investor wa dominion koguo mumenyagire tumuhoyagira muno Ngai amuhe indo Ngai amwike wega tugithie thafari tugatira turi thuothe twi hamwe guti mutongera gutigana thutha. Okay, yes, very good. Oikona kiurio giothe no ugikinyite Mr. Maina 0720203721 0720203721 no yo ndugatumire mbeca tha ici iyo no kumuria utumire riku tondu yo ni broker ni side wave tha ici ni 0798008008 ona ni ndukahuthire yo gutuma mbeca oro ciothe no umihuthire kuria utumire riku tondu na niyo yakwa ni hinge no kuhura mundu no akihure ndi broker to kuhura. Good. Yes. Pastor Maura, karibu sana. Asante sana. Riu no akimenya he giathe to ina kyo gya 26 ndirake weka no ikirio ja kana maundu makihana aci na no tukiende gukimenya nigetha andu aya Ngai magithio na mbere na gwika undu niguo tutiketio ja ona muthenya wa iyo mutumia ucio ni ahurire thimu thaa thita cia tuku atia ni tutiugire haha akĩnjĩra Ngai nĩ amwarĩirie
Mũraigua horo ii. Ati karinya mwire riu ati ona riria sijui Ngai iraria na mbugi ngakugoca. Ndenda uigua urathi wako kihinga. Ona ndaririkanire maina maina amenya. Ndenda uigua urathi ukihinga riu. Ona ndio ni uri kono riu hau. Statement yo ino ndenda kuga. Yes. Na akihurira thimu thathi ta cio tukokeja Ngai ni amwareire. Na arenda ukago nigetha twaranirie. Ira akihurira higo ndirari kuo. Ndambite guthie Murang'a. Riu ira ningira arahura tutirari kuo no muthe ngingira haha ni ahura no ndirendaga nigetha tukona oka kanitha-ini wa Dandora nigetha tugikorwo hamwe na ref nigetha agitwira uria arenda no wega uge nene ruga nginya nenda guka kuhera nenda guka kuhera guka kuhera wow na ndarenda thie athi ni haria ajiga haria ndi haria uri njira njuke onoko ni ha guka haria uri guka kuhera haria uri ndikwaria ni ndiko kiro ugu ndiko kiro ugu ndikwaria ni we gwĩciria twakiuma haha twahota kuonana to kimenya riu kuma hau na mbere kuringana na ciugo icio wewe waigua atia ndaiguire horo ucio ungino mundu rahura thaite cio tukuri ndironire maandiko maria ma muthamaki kurikana muthamaki Hasarusi hindi iria okiririo tuko hindi agire toro akirwo ati no nginya Mordecai kana tao ni amutithire ha undu wekirwo ngwiciria ndathita cio tukuri no nginya ko ni toro arorirwo niguo ndathita no ongihura ndathita cio tuku ukoja ndathita cio tukuri aria mahura ndathita cio tuku to ni andu amurimo no mundu wa kugira na kiura ndathita cio tuku neshu ati ni kuingira na ni kuoyo na yoyo no nginya ko mundu ucio ngeira mwagithie toro na ageka atia na ruwa yake ndago gyoka ukehera na enda kumwona eno ndu muhuthu ona akoretwo kihora muno nigetha agiuke nigetha akiarie no ndero no by the no areka wega muno nigetha gwicira atoko hi nira kioni andu amauma haha matarathimite haha riu ni uguo kijaria onu wa mwandiki onu wa mwandiki oria wothe kuri thiri Ngai uri ugiti-ini na maundu maku makiambiria Ngai ni amoi na nie ni njoyaga maundu mothe in a very positive way tondu ona mutumia ucio ukora kihura thimu ri nyereka undu mwega muno no menye no Ngai ringi wa muhuthirire owe mwenyewe amuhuthire nigetha kanitha ucio wa Pausa Mwaura ri ukorwo na kiwanja kiretwo kiao wanyita Ngai agakuhuthira owe mwenyewe we nigetha kanitha ugie na kiwanja gitagwo kiao kana no kiwanja kiu no kio kiretwika kiao kana kingi no kanitha ucio nyuri kona kiwanja kiretwo kiao at the end of the day ugo gana anyway away from that ni twari na goro la gaitha fuha to ni gitobagero gaitha fuha so far twina 1.663 wow so far twina 1.663 wow in fact total contribution ya mekiro last week cash itaina pledges ni 41000 wow 410 wow. Usually through last week na handu ni mamenyire thiri ya kurugama na kigongona mundu ndiamakire muno mundu ungira uratumeire mundu wa Ngai nginya gate mundu uratuhe mawira na uri andu Ngai makiarite kuma hindi ya musogotha tandu ona kioro ni juno gi waku ona nginya macini no korwo hota kuigua mundu wa reti tige wigue he mundu riri uratwirire urandumira ngeti haha already ni erutirite turathima na ngeti ya kanitha na arakinjira ndimwire iria ngwenda njagure iria ngwenda iyo urenda ngireke ati ni gutugurira na kwena umwe uratwirire ni kurugama ona jiuga keyboard na waki na macini he ungi uratwirire hena keyboard na atugure speaker ingĩ igĩrĩ
He na keyboard na speaker igiri he ungira muhahurira ni ndiramuteithagia kana mwandikira mwira macini cio thirahuthika kuu ni cia mbia cigana macini cio thirahuthika kanithari ni cia mbia cigana riu aretigagira kwaria ndiramwira reke nguteithie kwaria tani aretigagira kwaria riu tora riu kai macini gwika atia mundu urugire te kugura macini icio ciothe cia kanitha we imagine haiya koguo ni kuga atiriri korwo niturikanite na kiwanja ri kanitha ta kuriko urarika turona ino makoragwo manyoteire gwaka nyumba ya Ngai we turona ino ndiraiguithika wona twarikia maundu maya mothe ri pulpitia haria mbere iyo haria muhunjia rirugamaga iyo ni ngagura nigetha muhunjia arugama igina kirikano hau uguo ri te iguru ona hau akingereire ino ni amakie muno he mutumia rumire murimo ni watugurire carpet ya haria mbere arokire kanitha-ini ati ndenda gwika undu ungi enda ati akinyage carpet iria gurire haria mbere tu ire turaitikagirwo hindu akinyagite uguo na konararia ri he kaundu ringerera Ngai na ngoro iko niwe turaitikagirwo ni maguta mwe no moite ihunjagirio hau aro ndamuri ona ru hau maitha matatu uramete matatu agi ndaigua ndayuri hinya wa Ngai ari na muhoera muno ni wakinyaga hau ni wera ni carpet ni hau ni uguo na no ni njuo ndumwe baruthi gutire mundu no mwana rugama na kigongona ungiuga ndarutire kinangi rugama na kigongona ngithi na ngihara ndakwira ha ono cio wa gate niga yes I promise gate yes I promise gate when ki uraigwo ngi promise by the way tari ndona ndeka mathabu maitu haha ndona twatigia 600 na 185 nigetha kiwanja kiu gituike ni kiagurwo complete ndionire Ngai uria arutithanagia maundu mawira ndikani andu marakirite mundu uria turaguraga ngani andu amena mbeca na metutiagithie toi park gari citu hare ngucia nicionekire hinde twathire gwaka kiwanja iri twathiite kuona kiwanja no twathire nake tugipaki gari ciothe hau andu no ni andu matuonire hau ihuthu na ti ngari ihuthu riu andu makiona twamiti mundu wake wanja tukimunengere mbeca nigetha twambiririe waka uri ugite augire nengera iciothe inyu mukihinyu mwana mbia haya atedo hindo tuthiite kwandikanira ni parking eci cia Dandora riu tugire tiriri kiwanja giki tukionete iguru twathire na barothi tugipaki ngari handu ariko kwi andu matuonire ngucia makira mwene atiriri andu acio ngari iria magwithia haha mena mbia riu twathie kwaria nake tutiragithiite kwa mandate tugitire 1.5 ici ni igutwarwo nigetha riri ona no maige nginya hema motho magire handu ariko no kiro tugie gwakwo kira kina thina gwika gwatia turakimiti nake mande tuthie nginya tauni ona ni ndarathie hetiti wanda serirwo ngitengera muno ana makinyite ndithitugire kwa kitu tukiandikanire tuneane kiria twanjie kiria aturia potike tuwe hauja tuwe tauni tukigira ofisi potike tumetusomani yale inyuwe ri moke hihinyu na niguo rauga na kwaja te moke hihinyu ri no mume mbeca ciothe gwiciria alikuwa atiriri ciuma ku ni kanitha ni itigiritwo muno guthire kanitha aragura uga basi giki kugura miaka 5 ni ngeciria ni ndecienda serious na mehe mundu geru ni ngecienda serious kini mwana kiwa kio gatuke kumbe ni serious we akiugaza tiga toguo na icio ndingi mutikire mwoke mutarutite ciothe haiya igwa kirathimo kiria gioka akia hinya by force ru alafu mundu ucio ndugathake nake tururiri nitaraiguthika riri wira wa Ngai ri urarutwo manuthu niki kurora na ngo ciothe etarundi ndikuoneta na ngoyo naru guo ari ndambe kuona na ngo ingi yes na wona mundu Ngai urahuvira mundu uria basi Ngai arahuvira miena yeri tiga toguo no ore ni ahera ni ahorera nake ugo gutigaku kugo umenye ri uyu kwa maigata mabi mathi immediately nake ni agiria hako utarete ciothe riu Ngai akahoreria uyu kaba kahana ta horera nigetha ri akahinya uyu ni gwika mathabu makwa haha
ndona tungĩgĩa na andũ 12 megũtũhe ngiri 50 tũngĩgĩa na andũ maratũhe ngiri 50 tũrabatara andũ 12 Oh my God. 50 peke yake. Yes. Just 12 people. Haya ndacoka ndathiathia rĩ rĩu ndona mũndũ ũyũ nĩ kũheana rori ĩmwe ya mahiga oka inbox yako ona ndiramenya nũ tondũ namba ĩno na ndiri Ben tarakiuga after show aratũma ngiri 5. haya rora na mũndũ oka inbox ĩno ndira na will give rori moja ya mawe. Wow. Ndiramenya nũ no korwo nĩ gũkimenyeta no ima haha koguo tũngiuga atĩ andũ marute ngiri 50 tũrabatara andũ 12 ya twambe twĩke mathabu. Haya tũngiuga andũ marute ngiri 30 tũgĩe na andũ maratũhe ngiri 30 tũrabatara andũ 20. Ai. Tiga ngiri 30 andũ 20 tu. Haya ngiri 10. ngiri 10 tũrabatara andũ 60. Atĩ andũ 60 matũhe ngiri 10 tũhinge ũndũ ũcio. No me aratũrire atĩ wĩtĩkie tũrĩkĩrĩa atĩ watĩrĩrĩ arĩ ũrĩ inyuĩ Ngai atĩrĩrĩ arehe thĩna arehe konyo guo ndugĩte atĩ nĩ mũkũrĩha na mĩeri 6 tiguo atigo ũguo koja atũra ndĩna mũndũ wa cash wa 2.5 wa 2 koja ũguo ndĩna mũndũ wa cash wa 2.5 ndĩna mũndũ wa cash wa 2.5 ai na tũroke mũra ithuĩ rĩ toko kiwanja kiu tukwisi toko tikioge kenda tukigure ke tugeinuke na turaikuruka ngorofa ya gatatu tuikuruka uguo areto mwe witu oka okay auna ngado abesi zile meguthi asa nyamwe no ri no muhote kundehana mweri umwe ngene gwa gwina mukade mari mwero ndikwenda ke mweri umwe na mutikwamba guikara haria mugaru no regete ati roba baba babire ngoja tuhawe wera fani baruthi ndio ni gani mundu mugi ikiuga ndakwira atiriri hĩndĩ ndathi kũgũra mũgũnda rĩ thiaga na tatari ndĩronire ngĩthi kũgũra mũgũnda rĩ thiaga na tatari nĩgetha wandora ũguo rĩ ona no ambe ũnjĩre mbei ũthiĩ atĩrĩ we ngĩkorwo nĩ gĩthiĩ thaa ici ũrehe we nĩ ũkuona mbeca ũyũ nĩ kũgeria ũrageria rĩ ũkanengerwo mbia rĩu tũgacoka tũgĩcemania mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ngagĩũka rĩu ndĩniĩ rĩu ũkarigwo kaigua kahĩngĩcire wendie mũgũnda kawe hĩngĩcire ndakwĩra aturire mũgũnda ũcio wake rĩ tumũrehana mweri ũyũ na tũthiĩ twandĩke marũa twende tu wakiri twandĩke marũa na twĩkĩre hetaredi ya kanitha harĩa mbere kuonania atĩ nĩ tũkũrehana mweri ũyũ ũmwe ona kon tũgũra kũneana mbeca ici atina thĩna no na twaneana tũtigwaka no reke ngwĩre rĩmwe niĩ ndarora mũthuri ũcio arahũthĩrwo nĩ Farouz reke kĩamwe ona kũhana ũguo na mũndũ ũgĩte nengerwo mbeca icio na hatigakwo rĩ nĩ harĩ due diligence ĩmwe ithuĩ hĩndĩ tũragũra mũgũnda twĩkaga mũno na nĩ ya bata mũno na mũno hĩndĩ tũraingĩra gũkũ mĩgũnda ĩrĩa ĩgũkũ ũguo na rĩu makĩria hĩndĩ tũraria ũhoro wa Nairobi nĩ wega ona konia nengerwo mbeca rĩ niĩ harĩ niĩ no heane mũtaratara fulani wa kũgũra kĩwanja kĩu tondũ watho nĩ atĩ kĩambe kĩrĩho 10% na nĩgetha ũmenye kana kĩna ine dispute rĩ mũndũ anyerigaga na mĩtĩ ũguo akorwo kĩna mũndũ ũrakĩrĩmwo akaumĩra hĩndĩ ĩyo gũkĩra uga atĩ mũtikaingĩre mũrute mbeca ciothe nĩgetha mũingĩre mwaingĩra kũgĩa na dispute rĩ amũraga nĩ ndarira mũndũ ũcio nĩ tũgũthondeka maũndũ na nĩkĩo wĩ haha hau nĩ tũkwaria nĩkĩo twendire ũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ wagamĩthiĩ no hau nĩ tũkwaria bethe patio twa discuss ite na ngwĩciria nĩkĩo wĩ haha nĩgetha part of tũmaũndũ tũu tuothe onokorwo nĩ gĩkĩtwo search na maũndũ marĩa mangĩ nĩ gũkũbundithia gĩthomo gĩa search kĩu ũrathiĩ ũrenda kũgweta aca nĩ kwenda iga atĩrĩrĩ he process tũgerete no ĩwe ngĩ tũramenya no nginya ĩkorwo ho tondũ ũguo nĩ Nairobi rĩu rĩ tũcoke kwa mbeca rĩu tondũ kwanja ona tiga rĩu mweri ona wiki no korwo ndũrĩ gũthira eke twarie ũrĩa kũrĩ ũrĩra Ngai tuga atĩrĩrĩ wauga atĩ 10 andũ aigana 60 10 nĩ andũ 60 haya rĩu harĩ andũ acio 60 rĩ niĩ rĩ tũthiĩ na mbere gũtĩra Ngai niĩ hene ngiri 50 rĩu 50 rĩ ndarutĩra andũ aigana 50 warutĩra andũ atano kũgũra andũ angĩ igana merutĩre koguo haya ndiakĩruta ũrenda andũ 55
ndĩrabatara andũ 55 Ĩni. andũ 55 Ĩĩ. mahe mũndũ ngiri 10 na ũrere na ũmenye hena watũhe ithano koguo ũngĩeheria ithano rĩ Ũngĩeheria 55 koguo he atigia 545,000 Rĩu tokorwo kwĩ mũndũ ũiguaga ngĩheana ageciria atĩ Maina arĩ mbeca mũno ti mbeca nĩ kũmenya nĩ kũmenya thiri na hitho ĩrĩa harĩa kanitha-inĩ harĩa mbere ta rĩu wa macini yaku nĩ gũtũma 200,000 wa macini ugire gũtũma 200,000 o macini hĩndĩ microphone nĩ tũgũcikĩaria ũguo rĩ harĩ ũndũ cirĩ communicate matu-inĩ haya tũthiĩte wega biũ yes na koguo pasa mũndũ ta rĩrĩ he kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ haja atiriri tamba ũtige kacingira ciothe rĩu twĩre tũrĩ iki ũhoro hihi nĩ nakucingira kĩrĩa rĩu ũndũ ũngĩgweta kwa cia mũgũnda koguo ngwĩra kana tũkiucianĩrĩire na ciugo cia mũgũnda oe cia mũgũnda tũgatukania mathabu tũtigĩtie andũ 54 ngikuga na nuthu gũtirĩ mũndũ nuthu haya no ũma nĩ atĩ ngomende kana ekwenda atiriri no tuone mũndũ ũngĩheana ngiri 50 na tũgĩethaga 10 ĩni mekuo tau nĩ ũgĩethaga 10 no ũndũ ũngĩrora kaũndũ gaka ũguo karathiĩ na nginya thimũ icio irahũrwo nĩ irakwĩra atĩrĩrĩ he Ngai ũraigua ũndũ ũrĩa tũreka haha he Ngai ũkoretwo akĩrũmĩrĩra ũrĩa na akagithia nginya ngĩtoro wanyita koguo harĩa maũndũ areka o akĩrutaga wĩra na kũrĩa na ithuĩ arĩa mararuta no marekirwo maũndũ koguo ngwenda tũhe namba Pastor Mora producer mĩkĩre hau na Gikiro nginya comment-inĩ ũngĩroraga ati ni ciruga ati Maina ni boss amen no nĩ kũmenya thiri ya wĩra wa Ngai he mũndũ aje bauthi check your M-Pesa nona waje check your M-Pesa ndingĩmenya nĩ cia kĩ watũma koguo no wega ũkĩrarify wega rĩu we ũranjĩra check your M-Pesa cigĩkorwo cirĩ ndĩraciũra nĩ 50 nĩ 50 no rĩu waje check your M-Pesa ndingĩhota kũmenya nĩ cia kĩ koguo no wega ũciuge wega nĩ cia mũgũnda ndigago cia nĩ njogo cia mũgũnda nona kwa nĩ cia mũgũnda icio cikũra mũno kana iko nĩ cia safe nĩũrambirie biacara ĩngĩ business guru no ũgana waciona 50 no waciona akoni cia mũgũnda rĩ ticio tũgũkehana cio mwena ũyũ ũngĩ rĩu ĩna tiga no cia mũgũnda no cikũrĩa thirĩ wa 50 cia nĩ kwa cia mũgũnda no cikũrĩa thirĩ wa 50 kasi mũgũnda na gathirĩ reke ngwire nĩkoguo we aranjĩra ndũrĩ mbeca ndĩrona message yaku no ngare mũndũ kũgweta tondũ nĩ ngwenda ũkĩrarify ũnjĩre nĩ yes ĩyo nĩ cia Pastor Mora wow barikiwe sana no nĩ gwĩkĩte ũguo rĩu no ndĩciarĩire 50 ngandĩrathiĩ ũru we atũma 50,000 etagwo ũcio nake arutĩra andũ angĩ atano arutĩra andũ angĩ atano na tareke ndĩmwĩre no korwo andũ acio marutĩra atano maratwĩrore na makenda gũtũma makarigwo megũtũma kĩtũma tikaire wega Ngai agakũhũthĩra no weigua atangĩrutĩra angĩ atano arute 50 Atia tũtangĩtĩkĩrio tũmagwete marĩtwa rĩ njuaga atĩrĩrĩ no nakorwo Ngai nĩ atwanagĩrĩra maũndũ marĩa tũkũgundĩka na muona twaheana ikorwo nĩ amaigagĩrĩra ũguo tũngĩheanaga korwo atĩ makorwo manĩmĩtwo twaruta 50 ciũkaga kĩna ũguo mũndũ ndaruta milioni ndĩ wike nĩwona ko hena handũ handĩkĩtwo atĩ wona ta insurance policy atĩ wona warĩha mbeca ici rĩ mwana waku agathomithio kuma hĩndĩ na nginya hĩndĩ ĩna ũkorwo wandĩkĩirwo harĩa ũrathoma rĩ atĩ waruta mita ũrathiĩ mĩaka 80 ongerera mĩaka by the atĩ waruta 500 mĩaka ĩrĩ gwaku tukoneka andũ na nĩkĩo Ngai ahithire maũndũ mangĩ maũndũ mangĩ marabatara kũhithwo waruta 600 next year ũkaheo VAT ya dithũrũ ha namba ya thimũ Pastor Maura rĩu pastor rĩu nginya Maina ndamwĩtwo pastor no pastor I receive it 0727 397 sorry 0727 397 608 Samuel Mwaura Wangari good hiyo niyo namba 0727 397 608 I am sending Mr. Maina 10k
and pledged almost 60k that I am getting a refund. Faruthi knows the story. All right, okay. Sawa, ndanyita. Haya, Queen Esther nĩaragutumĩra 10,000. Ti maina. Nĩ wewe. Abu ni athiria kĩhũrĩra thimũ gũkũ cia maũndũ mangĩ hau. Hiyo ni kawaida hiyo. Wewe upigiwe unipatie information. Queen Esther na nilikita ile ya kuhũrĩra. Aya, tera size mimi niko na 10. Abetika Faruthi. Queen Esther auga atiriri aradumira 10,000 heno ndungi statement iyo ndaga kwamba kumeanirira tondu ni heka riko turikanire nake ngamba kumegweta itambite kuhura thimu haru ndirabatara kuhura tutire juaga no rigo gwacianirira ati ciroka na guku ri no igwe ciumite na baithira ke ngwire hembe coke ciriri ciume kia hinya by the way kwa jihenya muno ndiramenya githomo kiria tukoretwo tuguthomithia nikio arahuthira na nini igwinigesa nyakwa twakigenye tondu nyaumira my footsteps riu ndathiete uru Queen ndathiete uru ndathiete uru 10 stera cize ne atuma 10 mwandiki witu ngwiciria you have to be very sharp and very efficient Paris favor we send 10k kwa Reverend. Haya. Jenny sending 5k. Nira muona maundu ule meguthie he. Turani ri ndatu makanya. Wamenye imumenye ucio utakona offering nimetuma offering aya mundu ajumira offering mwana one ngukiri. Ati. Agari guthira yaku yarega. Uri. No ro iringira haha. Ono ngineiro na beno oi. Heno ningi. No turatuma mbia. Anda tumakanya mukanini. Na mwandiki wa mathabu gakoragwo wi wike tondu ndonjetirwo Kevin muteithanie nigetha riri we wandika nake akamainas. Omwe iroka nyingi haha. Nigetha riri tuhuthirwo ni wira. Jani aroga haha Jenny ri. Jinjani. Auga ni atuma sending 5k. Haya. Kaya kwa message ndikona gata kadore. Kado ko kehithiete. Koguo riria cirutirwo ati 50 na 50 ri twambire tweheria igana cia tigara matano. Riu kuma gwa matano tukwirore tuthiete. Ani ri. Ndaikia cia kwa. Good. Cia Reverend ni cioka 30,000. Hena Sara. Sara watuma 5,000. Hena Lucy watuma 8. Hena John watuma 1,000. Good, no tuthiete wega. Tuthiete wega muno. Sirakinya icio sent to Pastor Moro 10k. He Jacqueline watuma 5,000. Hena Bethi watuma 5,000. Good. Tuthiete wega piyo. Yes. Haya, namba ya thimu ndimicokere o ringi. O Sara ciaku ni ciakinya icio 5k. Sara ni ciakinya hizo zimeingia. No cio kugete ndio andumera mbeca. Na ndio niki Faruthi uthana thoma ya riri. Yariria ni wa uki. Yariria ni wa uki. Oh. Ndikinyete riri ona nginya ya Grace. Ndukinyete kuguo uguo. Ona Grace ndithome. Ndiria ni hororo uguo. Sara ri ndamithoma tondu ni ciakwa ciaingira. Okay. Ndamukona ni ciakinya. Liria ni wa ukinia gutumira ni team maina ni kio igwa kiuga dia. Nikuhoreria arahoreria riu. Send to Pastor Maura 10k. My name is all right. Ha ni gukinya. Paris no kugete na gutuma ukomia ndomire. Paris ni ciakinya. Ni cia gutumira 10. Haya, 10 cia Paris ni ciakinya. Mwandiki wa mathabu Paris ucio tukugete ukwiranire 10 ni ciakinya. Haya. Good. Thank you so much. Mother kavura rauga oi gayona ni jikaitha fidelia Kingdom Financial. Akiriguo. Koja ugwa gweta. No ona koja ni agaweta no etekio. Ndatuika. Haya, Jenny ucio kugete ni gutuma ithano ni acituma. He Jenny uri kugete gutuma ithano ni acituma. He ungi wiga Grace sent Superstar Moro 10k ni Johnny guka. He Janet watuma 1,000 ni oka. Haya. Good. Ni cioka. Haya. Oh, Beth Kinothio ni Beth Benta. Ni sikinjire ni ngocigwetete. Good. Thank you so much Beth Benta. Hizo nimeziona. We'll send 5k next week. Shione kuma kuri Elizabeth. Weka hapo. Good.
Rĩmwe barũthi njĩkaga ũguo ĩ niĩ kũrĩa thoma kanitha rĩ ndĩragĩthire ndĩ mũnene ũguo ndĩ mũnene ona ya gwitũ gĩcagi rĩ ndagĩthire gĩkora ĩ njake no mani atĩrĩrĩ niĩ ndioyakirwo rĩ na ndio nginya arĩa makĩte koguo na no andũ makĩte no tarĩu ya gwitũ gĩcagi nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ guka witũ wetagwo Icumaĩri rĩ nĩo mamĩakĩte guka nĩo mamĩakĩte you see mamĩakire no ithuĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ no kũ tũthiaga na ciana citũ na megũthiĩ tũrĩ kuo marĩtũra mathiaga na mũgakena atĩ nĩ njake na mũgakena atĩ nĩ njake no mũtiũĩ akirwo rũrĩa magĩrĩire ni he mũthenya ndecirie ũhoro ũcio wa kanitha ĩyo ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngũrũgama na kanitha ũcio tondũ wa rĩrĩ thomaga kanitha itoĩ ũrĩa wakĩtwo na arĩa makĩte hĩndĩ ĩyo ũrĩa merutagĩra rĩu niĩ njiguĩte ũhoro toyũ wa kanitha nĩndĩramenya atĩrĩrĩ ona nĩ ngũingĩra mabuku-inĩ ma guka marĩa magoka thutha rĩ magĩthoma rĩ nĩ makaiguaga kanitha ĩno hĩndĩ ĩrĩa yakirwo nĩ athuri marĩ ho akũrũ ĩndĩ wakorwo hĩvo ĩthia ĩkorwo akũrũ hĩndĩ ĩyo rĩ ũguo no mani ĩgakorwo ro ũtaragĩrie ciana ciaku direction kwa Reverend Cephas kũrĩa cigũthiĩ nĩo nĩ ithuĩ twakire kũu nĩ kũrĩ mĩrango na agatiga information nĩ ũndũ wa njerwo na njerwo ikerwo cingĩgathiĩ kũu nĩ ikahonaga cingĩgathiĩ kũu ciĩna ibataro nĩ ikahingagĩrio we he mũndũ haha rĩ anjenda kagwĩtwo rĩtwa na tũtikũgweta rĩtwa nĩguo njĩra atĩ atũma nĩ atũma ngiri kĩbaũ ikomisi eranire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ikomisi ya ũmũthĩ kũu aratũma kĩbaũ no uga ndakagwĩtwo rĩtwa ũguo cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciarĩ nyandĩke na rĩu ũngĩnyongera ingĩ 10 rĩu nĩ kĩbaũ rĩu thikĩrĩriai hena auga atĩrĩ Baruthi mkuu na Reverend na Mr. Maina niongezeeni 40 nataka kutuma 100 na niko na 60 wow mũko igua na tũrĩ hau rĩ itanariganĩrwo rĩ he ikũmi cioka ingĩre hau ũndiga ningĩ nĩ kwenda kũgwetwo nake ithano kengwete nĩ Frecia tondũ Frecia nĩ aingĩ ũcio watũma ikũmi nake aretwo tawe kũrĩa kũretwo Dandora du something he ngo atũma ngiri ĩtagwo Esther he Susan watũma ngiri 5 hena kĩgerio kĩ haha mũndũ etwo patience warora wona ũguo no ũguo kwagĩrĩire atiuga ati ena 60 na arenda gũtũma cigana arenda kĩrathimo kĩmũre na ruga Baruthi mkiwa na Reverend na Mr. Maina ongezeeni 40 haya Cibiana ũrĩa ikometie hia nĩ ikomie kuma mwena ũcio cithiĩte ciambia kuma mwena ũcio nĩcianjio ho nĩcianjira hai rĩu rĩ haha rĩ haha ciokera ũruta 15 niĩ ndute 10 ũcio nĩ wathira tũma Tokoro he mũthenya mwĩkambagia na gũkũ mwene studio mwene platform kĩrĩa platform-inĩ yao akire no ruothe nina ngĩbarwo no kire uge atĩrĩrĩ tondũ mũgũtire ndamwĩra mũhurũke haha ni ndini no horie kamera ikira AC kũgĩirio rugari haya ndakwĩra cia Fantas magana matano reka tamba tũrĩkie cia patience tũrĩkie cia patience itherera kuongererwo no reka ngwĩre mũndũ yarĩtie ndahana mũndũ ũkirĩte niĩ ndamuongerera icio 10 haya ithe ekwenda kĩ 40 rĩu ndamuongerera 10 rĩu ciatigara kĩ aza wamuongerera 15 atĩrĩrĩ na wewe ni 15 na ni 10 we aca ahera tarigira atĩrĩrĩ 15 thate 10 ciakinga 40 tuongerera he series ciake ciakinya igana handũ no tuge atĩrĩrĩ no tuge Baruthi ũneana kĩbaũ onai na ithuĩ 10 actually ni ndahetokia Baruthi ũneana kĩbaũ na ithuĩ mũndũ 10 tarĩ ona rome horia kamera nĩ twarĩkia tũkwendekithĩtie hau hangĩ atenecia icio igĩrĩ
icio igiri cia mwana wakwa Oyo ore. Ate SAU ate award 2K to patience. icio igiri cia mwana wakwa ru icio Ena me no mona nginya mundu ici toragia na hande andu tena ciako. Eni fresh dikire fresh aruga tere acha barothi is to contribute 20,000 karo henu ko Ngihondera muruga wa mundu umwe. aya megukiuga niguo twari ha muruga mu witu hatole twetekanire Aya ucio no wathira. thank you kuisha Patani ati no muraruta. gakomino nie gakomino gakwa no ngurutana ndarutiro ngirigere kuguri tinyanya Otire ni ndarutirwo ku ciako ci. Natiga ona ngerutirwo cithire. Reverend wazindikishwo na ngiri ku ciaku ni kenda. no ucio Aretu ma queen. thank you mam queen dena kenda riu Nani no rani ona zindikisha. ngenda gucinyihia nyihia nie tinyanya ono ge huti urute isikenda wenda rutera na faida cio da kenda Ni rani zindikisha. Anyway. Na please mamundu uratuma ndakatume namba-ini yakwa ya 0798 tutaru hendo na watuma ciacoka. go thimu yaku ni njihuru Heriria ni batuma ngiri ni nguciniririe ni uria uma ongerere Mr. Maina. Sister ari sini cia kwa ndutera kana nikiria ni Baro nitakuwekea 10. ini Regina anatoka kivia ke Sasa ndio igajikiririo Regina clarify kwa clarify. Tigaigwa clarify. gutumira order uria tureka na mbere ona ndira kenda o aje nimetuma 10 kwa kolini ndira clarify kana cia kwa ni na ni mutingeji gwira na murora vivyo wirutiri wa kwa mwiciria ya na team Maina. Ndio ni tutisha na team Maina, na team Maina. neri Mundu ari na team yake. ona ndira kana riria ni angeremwe Ndirongere ngiri igiri. ngiri no ya nyihanga cia ku Yes. uri ukwenda gutuma ri no ni uratio ni atiriri timu Maina ni timu strong Riria ni okire okire Reverend ngiri. uno amwe na uriku riu ni ona jetari o andu mera hai komire anjire kana andu meri si cia kwa ciothe Aretu ati tagwata ni tahota gukona wa mwana wakwa. Ndongere igiri. Riu ndiki ndigetie ithathatu riu ni ndiranda ithathatu riu. yani munaruta mbeca kwa CEO wa studio farodhi hatu tiekete ati tukona family hare jina ni farodhi kuna sta ndio mokira na mwana witu We ndio ngari jine nega ni farodhi we yaria ni we nguikiria. Thank you. Ni ndigetie ithathatu riu. Mukuwa tesiga. Regina wariga ni turathire kinya kwanyu muciida no ndatige no akija kwanyu Regina No amumenyitharie na Mr. Maina ni. aya wari no kinya rajitwarire we Aya ngiri ayongere o Reverend ni yakinya ya kuma kwi Lilian. Haya. yes Tuwe kuri Jehova turire. Yeah. Tutige thiri ite thiri. Higa tutarathi. Haya. kuma matara tu ona gatutithiete Tuthiete. Ti haria riu ndeigua tuigire igana. kuma matara tu Tuigire igana. Riu ni tari na ringi. igana riu ni tare Ni tare. igana ti tare Ere tare. We ore ikia. Taro ta ikia. Patience. Ikia. Ikia ikio sigiste to bote ri ore de cirucie kuo. ici foto ngo thira thira Ni foto ici ngo thira thira Ali ro atu ite thiri. Na please ando 50 moyo yumerie. Not twende grace ya 50 mundu arugame igeni ni nguruta 50. by the no me riu sara andu ngure guku kwagirire we mwena waku ni uriku ndukeni support Ni mwagithio ni atiriri mundu waroria mahiga ni ndamuona. Pastor Mureithi. Igwa DCC zima man. Pastor Mureithi roria mahiga. we na rorio do tondu nuga nori iriku ri tugetie turera ya mahiga ni turera yo ni turera tugetie turera Odange ndike mutige mutisha. Mutige mutisha turera. ni turera yake agora se no rutaga DCC Era turera siake DCC this county commissioner kana DCC neto Mimi mete githirikari akira kumagira kumarehe atiri undu ungi aya tuthiete muno namba ya thimu namba ya thimu ringi
na no wega nginya hato gathoma tani ni anyongera magi matano haha wow that's good no wega tugikaga muongerea mugaikia ndi haha ndirarora muongerea mugaikia ni nguga ti uhoro Florence ni atuma ciringi 50 yes note that haya tuthiete wega ni nguga ti uhoro good 0727 397 auga ni gutuma umira wira oguo that's okay that's done ko tigetie 282 tutigetie 282 ati tutige 282 tukore mundu ucio ini tumwetho tirenda mweri ngurire tiriri ngurire nona muheni wa mweri ndoyo na wiki no ndingithira ati shari ni no tumuri kana kiki next nyodo wa parking lume to kuri giki ri no kona kiki next nyodo wa parking giki mwakire wakio urakata utari hangi kinya parking ikakuikwe basement Unaigwa mwene riu uratuhete mweri no tondu twoka mbereri no kona kiwanja kiki next nyodo wa parking ya ngari ona mugira murite atiri bwatuhe mweri itungiuka na wiki ukweheria ki au gatari ngeheria mere woi wiki githia cirehu haya ndoge ituthiete wega tutigia 282 tu na ndogiretio by the way go play kungioka tano uguo ndogiretio kuruta cash kana go play na no wega ni hokere ngai nginya 50 tiga kuona ta nyingi by the yeah tiga kuona ta nyingi we hokere ngai na icio 50 we hokere ngai na icio 20 icio 30 icio 10 Korothi handu nyuma rire itagukite haha na tumaka muconi ni handu na issue ya kuheana ri no issue ya ule wale the former governor wa Nairobi Mike Sonko rire kete mugwete tori tundu muguru ri yaumira na hede tukoragia ndaira andu acio atiriri no na ndu ameciragia ati governor no ehere gitiini ati athine ucio governor ndagathina tondu uheani ure koragwo naguo ri ukoragwo ri in another level in another level ati akihoerwo Kakamega urahoya Githumo exactly wa akorire Pumwani akiheo mwana kumwihira biu akihorwo Githumo ri kwina angi maramuhoera Mombatha thirugana nyari ginya ciana kana tora turema muhoragirwo yani gukora mahoya ma mundu ucio makoragwo maumaga from all over riu mwetereri mundu ucio agathina ri kanye gwetangirira ri tondu kuheana gwake ri ithe to Biblia yuga ati kiria yuga atia waheana nawe wega atia nyure mukagira no coke wetere mundu muheni agathina ndangithina riu koguo ri anyway na timumaina haja gukira timumaina ni okira yuma ndikuonete ni okero ingi ithano haha na igiri ici no mugwanja ndienda kwamba kwaria to ithu tikona ihenya ithu tuthiaga bora mundu amathabu weke mathabu maku wega twarike ni ngwanirira hena kio menyithia ngwanirira tukirikiria tondu ithu na Queen Esther na timu itu ya Eunice ithu tutikona maundu maingi ithu rubata itu no kuruta koguo Eunice God bless you Queen Esther thank you so much tuthiete wega pio namba ya thimu ni 0 na please mundu radumira ma ndukahuthire namba ya 0798 tudona Jacqueline iga faruthi your number please nikutumie ni tugutukanirwo ma ui reke ithie kuheana namba igiri abeti yoro atiriri 09 SN wa Queen Esther atiriri Queen Esther gukuoka maita matatu kowe bagite tu nugu na Queen Esther blessed kona Queen Esther unije ni 09 haya Queen Esther nitakutumia ile namba utatuma na to na beto ti athi ndureke ndumuhere ya mitambo ini ndugatumene nere uye utumene ngidera gukuhe koguo wakara mugetha umiandike handu to niguo kuhe ru na mbe ru na nira bahuthu muno ru yes ore kugite ne gutuma kibao ri gwisi atumire kwa namba wege yakwita nayo ni atumire okay ni atumire aya koguo Queen Esther utume thini wa namba ya 0790 888 555 0790 888 ogakeheria 555 abe oka disable password alafu ushoka na namba authority ya thiri ona mwe ukwenda kuriha nginya broti namba ino no uhuthire ino ndina pingamizi ndi handu hingitwo koguo namba ona kwa mundu ukwenda kuriha no umihuthire 0790 888 555 good tuthiete wega pio
namba nĩ 0727 397608 nducio korwo uri mwega na ikuruta Samuel Mwaura Wangari niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra we urenda kuhuthira namba yakwa please no ukire inbox ya namba ĩrĩa heanaga ngutumire namba ĩngĩ ĩrĩa ũkũhũthĩra tondũ ya 98 watuma nĩngũkore Jacqueline kwa namba ĩrĩa yakwa ya 98 nigetha ngũgĩkũhe namba ĩngĩ njikĩrie ngiri igĩrĩ haha mbona wako nituko nĩ anyongerera wow pastor Munene no ngwajikĩrie ngiri ĩmwe haha nĩ anyongerera wow ni ndigiti tu ithano na igĩrĩ mũgwanja ndigiti tu hiyo kanile kile we nĩ igirire ciakwa cikirire tondũ na ikũmi njikĩirio haha Bethi nĩ atũtũmĩra ngiri ti ũhoro Bethi ngĩciria yes Bethi nĩ atũma ngiri kuongagĩrĩra reverend io nĩ oka haya Elizabeth nĩ atũma ngiri igĩrĩ Ann nĩ atũma 500 ani ugire atũma 500 good tukinyite ku mwandiki wa mathabu 250 ndigia 250 no kugete nĩ mũndũ 10 haya kethuke ni githa buru tuone acio nĩ 25 turabatara andũ 25 matuhe mũndũ kuma andũ 60 kuma andũ 60 yeah ona no makoma rĩa andũ 50 no gĩkorwo ngĩ baada na hagene ko gweni igana rute 60 ri ni tukuhothithia ici ingĩ 40 no igwe no aruta igana ona ko na 60 icio ingĩ tukuhothithia 40 ri ni tukumenya kwa cikuma stikwaga huko no ruthena ri ruthena ni atiriri tondũ haya beti acha ororo uguo barothi ororo uguo ate mũndũ no aikĩrĩrio bona aikĩrĩrio rĩu kiuga na ngira no mũnjikĩrie cikinye merĩ ri tugo kuma 50 guthi na iguru Jacqueline nĩ cioka thengio nĩ ngugĩte icio Elizabeth thank you icio nĩ tũgũtarĩte thank you Jacqueline ndago ndaciona haya Bethi ũngĩ nĩ atũma ngiri koguo tũtigĩtie andũ 25 matũhe 10 kana andũ 50 matũhe ngiri 5 kana andũ 5 matuhe mũndũ ngiri 50 ũndũ ũcio kũrĩ mwega yes haya last week nilifuliza Farodhi kisupport na mimi leo nimemsupport leo wow afulizire ngimo support na kio Munene ani support thank you so much wow good wow that's good gidite wega pio haya 0727397608 0727397608 Turoima haha thaa kenda na 15 twatigia ndagĩka 12 kĩrĩa gĩgũkorwo kĩonekete icio ingĩ nĩ gũcoka cionganĩrĩrio rita rĩa ciri by Saturday ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũthĩ hena sister aja anajigire cia Pastor Mwaura haha ngiri 13 wow yes 13 hapo 13,000 good haya tugetie cigana 236 turaharũrũka andũ 23 no ũngĩ ũrehokaga na ikũmi rĩake ici 12 ri o ndagĩka mũndũ o ndagĩka 10 nĩ twathe o ndagĩka 10 good koguo tugetie ndagĩka 12 nigetha tũtirihe gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ njũĩ nĩ atĩ by Saturday indo icio ona actually by rũciũ wa indo icio wakorwo thĩ mũthĩ good Rahab igana rĩaku nĩ rĩakinya God bless you so much ngirigana kana aca cirigana taweciana igana tũngĩgĩkĩrĩa baina na haiko na mũndũ rĩigua niĩ inukai rĩu icio nĩ ngũrũgamĩrĩra mena ko mũndũ igue no na mũndũ andĩkaige nĩ ngũrũgamĩrĩra icio nĩ ngũrũgamĩrĩra cia tigara rĩ nĩ ngũrũgamĩrĩra no igue kĩrĩa no we nĩ wĩtigio na ciĩko by the way nĩ wĩtigio na ciĩko ya sure igue na ciĩko yes thank you so much sawa Regina haya good
na umuthi ake nitwaharuka we muthe twaharuka ukana ihenya we muthe twathie he ngiri ithano cioka na matano 5500 from Eunice. God bless you so much. Wow. No tuthiete wega tuthiete wega pio 0727397608 twatigia ndagika 10 minutes twatigia 10 minutes nga tuhingie githomo kia muthenya wa umuthi koguo toge kihika no wega makiria 0727397605 Eunice ni shoka. Thank you so much. Team Maina we Strong team. Team Maina. Wewe. Fodhi na kutumia 2K tomorrow. Thank you so much Margaret. Ni ato magirigerera ucio. Yete kama ide we. Aya. Shikira hau. Wow. Bethe heno ndaririkana. Mami tunyaraigire TikTok. Hey. Igwaria. Sabe TikTok. Uthikiriria. Ato video kweheria. Ona nyara ndumira tutinya muto video. Ndia kwira. Feiti na tukiria magana matano. Thank you. Ni maras. Gwada kutira riri. My mom shingigiri 5. Oh. Wow. Wow. Muru agawe TikTok no ko ruwe nginya YouTube riu. By the way. Akwa TikTok riu kwa YouTube. Wow. Kira ici thano hau. Koguo ri ndamutira ngiri 5. Wow, thank you. Ari o hari ari ko ria kiria-ini kuri uguo. Kama charia. Wow. Wautira yo mamu kuigwira ndamutira ngiri 5. Wow. Era reke ndutira mami itu akone kiyogu. Akone kiyogu. Mutagere kenya begwira. Gakura mutugatire. Gakura riu ruthite kugatire ataruta mamu ta 50. Atunika gutwika riu ta nini. No ni ndimui. Aya. Ndarutira mami itu ngiri 5. Ai kone gya kiure. Ara ni ndamurutira ni mamu ri 5. Bas. Riu 15 no asikuhithite uguo. Inisha ndakugatire. Muda kirutira mamu wako ni uguo. Ko ni uguo ri. Tigara ina TikTok ni kugweta kugweta. Kugweta basi ri nditakugatire riu mundu no rutira mamu wao ri. Muda kirutira mamu wao. Atamu wao no rutira mundu ungi o thani gatira mogeke turetha guo. No dedicate mwana waku gigogona. By the way. Bas. Beti gateri ni ogere ni sina ndo ndakyo githa ndo dedicate zibia. Wow. Nani hari citano ndarutira mathi mami witu ri. To ndahota kuga mathi ni mwapi gwikia mahigari ndarutira mami witu ri. Ndio ndaka detie ri. Oh yes. By the way. Ona ndamaiga mutaratara-ini wa ngiri 5. Wow, good. Wow. Probably I will send you my contribution tomorrow, 10,000. Okay. Wow. 10,000 how? Hey. I will send 10K. Don't mention full name. I go penny now. 10K. Trisha. Hey, tweko. Atari Faruthi. Faruthi na kiuria. Yule sio tiore kunyongagira mwana uyu ungi. Kai mari eri. Ozi ya noge. Tondu hena yune sio kunyongagira ngiri 5. Na ugatiriri ni atumire ngiri 5 tutumaina tu pastor Mwaura. Yune sio kinake ugatiriri haha. I will send you contribution ya 10,000. Icio ni atumire. Cie yuma cia team maina ngiri 5 ni atumire ni ikumire ngiuga ni agatuma rucio. Onowe? Good. Regina thengio ni ndaciona. Regina ile kunjikagiriria ni cia kinya. Ona kwine sarawa ni cia kinya na thimu ino wewe ngi nikugucirora. Good. Regina, thank you so much. God bless you. Nimeziona. Asante sana. Eunice ni atuma shiringi na rimwe. God bless you so much. Eunice yoge. Good. Othie tawega bio. Na mundu wa mathabu ndukima hawa ni ukijika mathabu makwa mothe. Haya, ate tweko 177. Twaru koguo. Atiri mutigirite mundu muciari wake. Ona mwana kuderikite. Kana mwana. Anoge mwana wako ndamurutira. Yona biashara. Ya biashara. By the way. By the way. No kadikiria. Ya guciariria. Witikio. Wow. 0727397608. Oro no wathira uguo mothe. Oro cio wathira uguo mothe. Twatigia ndagika 6. Ni nyingi icio. Hawa na mundu magikiugo cio twarikia na itathirite. Aikoro ndagika icio tukwite 11 no horo wa ciari wokira ri.
Yunus Macharia rugate mami turaigire TikTok mbere yake ikaro hau Aya tuthiete wega pio yes na toro umenye mami tu eginya kire thini wa WhatsApp ri na ntuna group ya family ya WhatsApp ri ni ahinya akanyamuka group calling na ndamenye ekahurira andu ave Magitumana kile kwa biashara yake na mimi ngirida tu. I declare my business na 3K. Wow, thank you so much. Haya, Frank ni atuma magana matano. God bless you. Wow, tadiete wega pio 0727397608 twatigia ndagika inya 4 minutes only ndagika inya nicio itigarite ngetha tuhinge githomo kia muthenya wa umu na gucio kinya boro tukinyite ri mahigure murango ari ri mundu ukora upreji ndagika tondu kurike turarikia ni apureji by the way mundu ukora gupreji tha ici ni apureji tekeria gwika guo kana ne nyingi kana ne nini kile go preji ko ni kia kuhete ri Witikio yes good Beatrice no to magana Mary, God bless you so much. Esther no to magana Mary, God bless you so much. We mwitikire go pledge girine okakuma kole Lucy, thank you so much Lucy. Hey. Aya. Grace ya gato ya tuma ikomisia kile. Tuli nimetuma 10k for my husband and 2 kids. Wow. Niko igira oriu. Kwa hau hamuthuri ri. Mama matikihutio marute ni tando witu. Mama mutieke ate ndio atu mumenya maundu andu amamugerageria mari. No ndatikete muthuri wake ogone na kerea. Nancy ni atuma 500. God bless you so much. Nancy. Tadito wega pio. Kirea ri. Tigo ona me haha. No na me haha. Kaitigarite ki. Thank you Lucy National. Thank you so much. Lucy muri dio dio kana uri umwe juu ikara na thutha waku. Kana no amaju. Atiriri. Raba yake abetia na tutu. Na tutu. Ona jete na tutu kugudari go. Ekarigia na fatadiri. Iyo sio guku. Tutu. Eni. Plus kana. Asa. Renda kumyuka ne. Kire guku. Ekarigia na fatadiri. Kwa nini ona ndo asa tiwe. Yo tiwe. Ino yake abetia tutu ikarigia na 04. Haya, wa muiga natumia ni Moraz Baby Shop 1000. Atumagiri wa moyo ni undu wa biashara ya ni Moraz. Oh my. Na ni Moraz hano guthekera. Oh my. Ndio mtu na TikTok akabia guthekera. Na ndio biashara yake ni kwa. Na nona pesa yako kwa radhimu rara radhimu. Wow. Yes. Ogate parodi ndotoria pasta mora 4K. Wow, good. Barikiwe sana. Thank you so much. Ai, no Queen Esther. Ni mwana biashara. Ni mwana biashara. Akona kule majuu. Ule biashara cia muingirira hakiri-ini. Kwaje uga I'm sending now. Ajira maundu na gukinya kari urutaga wira uriku. Zieke hapo. Haya. Hena Gikiro kakuma kuri Medrin. He 150 shoka kuma kuri Rebecca. Hena matatu moka kuma kuri Jane. Andu mari ngadi mwenda kunjira fiu mutikoragwo mukirora Arani makaga muno tuta uri na guku gwako ndi aligwa atiri ndi ndathoma ritho na ria mundu haha. Andu mari ngadi mwenda kunjira fiu mukoragwo ofisi na mutirora. Umenya tha ici bariga mweri wikona. Te mutagi turihite. Mura kigarego. Ona ndake prendi. Garego. Bali iriti ganite no mundu akiruta igana hari cia kinya. Girisha jare cio kaisha cia Queen Esther. Ndathi office majira gatiri ni maina no jare gutapuya Grace juike. Ona ne kati. Ati ona kinde kurutira ne ogera ithano. Wow. Eni. Ega tano hapo. By the itigarite kiri. Itigarite ki? 150. Ona akiri igana ona mundu igana igi magiria.
Tokuga andu 25 turari horo andu 15. Ai komi. Kuma 60. By the tutigie ndege imwe no turabatara ta maka andu 15 matuhe 10. Na go pledge ni twetekeria ndege ino riu. Nginya no pledge. Yes. No ne hari cio 150 hari andu acio 15 marute 10. No pledge. Na farito no jugia atiriri githe gutira hena to nginya mweri ungi umwe. Koguo ri pledge yao to ngimahe nginya ri. Actually turorete mwisho wa mweri kuguo indo cirorete kuingira. Indo ni iraingira. Kuguo no utume pledge yaku next week. Yes. Tugetigire turero ogwa ni pledge ukoro rute rucio waini. Acha ona next week. Yes. So 0727397608 ona banane madira no ndogere ndeka ithano. Ici ni cia mugunda ici. Ici ni cia mugunda ici. Ogana cio getaitari tu icio cia mugunda. Ya. Ndogere ndeka ithano. Na ni wega tondu ndikuma guku na thire. Ni. Ati ni tuma lunch yako kwa Buda. Mr. Maina ulia farudi. Ni tuma lunch yako kwa Buda. Ati ni ndi. Abatiga farudi, abatiga rogo. Koguo wena ranji yako utumire. Ati ni atumeire. Tu ndigiri cia mukirite. No he message yarandikite. Ni ogwenda kurora tondu ni ndonire message yo na ndiu nikindekaga. Riu ria gweta kwa Buda ri. Guria. Ndiare twari. Kwa Buda. Ndugaiko ati nige utumite magana meri ma kwa Buda. Eliza methiri okere ya matano nishingira. Thank you so much. Ndia gwetha message yo. Ati nimetuma 5000. Diru mbeca ici ndiamenya aratumire na ni ekunjira tungũcithi akwa aratumire thimu ino yakwa ndaigeria mbeca. Nimetuma 2000 ya pledge ya yule mama 22 ya Pastor Maura. Haya 800 take Mr. Maina kwa kiosk ya Buda and pay for random people who are there. Bas ndio tora kwa Buda. Abao jere basi tubire ko wabuye. Kwa Buda ne kwega no one kirathimo. Ndio gutiga wera ndihiri ndarihira uyu no uyu ukiuria okay ciga na matano. Manana kwa Buda ri ni mundu wothe wikarite thi aria kiumaga kinuka ndakare. Na nejwe mutari wa mathu ni kuja kanisha ingiria namba ya kiria ya 0718 ndo niyo ndiramuhete. Haya, hana ni atuokirira magana meri. Thank you so much. Mother ni atuhe magana meri. God bless you so much. Atothiite wega. Bentaro kwenda pledge kiria. No urenda go pledge by the way. Pledge 5k for my bro. He wants to wed but nothing working for him, but I have faith after this everything will be well. Wow, that's faith. Hey. Bethy Benta. Ira your brother wiko hikire ni kwega no akihoe Ngai muno nigetha maundu mathira kwagirire. Kia toguo aruta ngirithano ni undu hondu ucio. Koguo ucio ni undu muriku. Niko ndiramwira ucio ni undu muthiru ucio ri. Ucio ni witikio. Wow. Haya. Thank you so much. Janet ni togera shiringi magana meri. God bless you so much. Argai hangete kwa au dremit ni goka cia wa moyo cia kwa Buda kugu ndukandware mahenya niga kwa cingira ndunginengera ati ya gwika ati mundu uretwo ta beri ni atuongerera ingi 10 haha aretwo maritwo exactly 10,000 Samuel Mwaura wa ngari ona ndaikorie mundu uretwo ta ni maritwo makwa mothe mundu ugonjeta maritwo wa ngari na mundu atumire maritwo wa ngari nona nginya ni twe Nyandarua gwatumire umwe retwa Isaac Ng'ango ciongeretwo maritwo makwa mothe ona ni he mundu andumire cietho maritwo makwa ndeci ithe he kapu ni ndeciragia sa ndeciria no gap konya ria ndona riri ndambie gwicira nga haria app ungikira maritwa ma mundu uyu ratumira I don't know but ni maritwira kana ni ndetumira ngire ndira thimo yaku anyway kugu hera ikumiria gioka. Thank you so much. Nduthiite riwe nduthiite wega ni sitiga haya farudi kwa Buda ni harambe ti buruburu na mwendagirie cumbe na majani ayata harambe ole de buruburu.
Okay, riu ni mwatuma tuhute na ni mbeca turetha. Good, riu ndeciria tugutirihira hau. Twatiri hatweke 134 koguo 134 icio ndirehoka bairo ucio hwaini andu acio metoro tondu ndia mena andu ingi muno metoro matokirite. In fact amba eherie ngiri cia Catherine, he ngiri oka kuma gwe Catherine, koguo ciatigara 133. Ndirehoka 133 icio na andu anini muno makiria bairo ucio hwaini horo ucio korwo ri muthiru ke akirihwo nigetha rori ya mahiga itu ni Pastor Muriithi ya mbere, mundu wa gate, mundu wa machine, bas wa keyboard yake yeni yangi muno kit ni cio ni ciingira. God bless you so much. Tesi tugutirihira hau misamaina hau ndukwenda kuongerera ye ndikwenda kuongerera undu no mutikanjiria andu ya Ngai ni thengiu na Ngai amurathime ni undu wa kurugamanira wa Ngai na mugithio na mbere kugura migunda ya Maliland. Yes, na inyu mwina matumathire Ngai amuhe indo nega tondu icio ni cia Ngai. Good, tero twikirite uniform kwina touch ya blue bado, hena touch ya blue tigana horo tondu merekire kwendi na igoti rikia mucemanio ndakoragwo magoti rikia mucemanio nire mwamwethe na igoti haria muico. Oh, Lucy Buritheru, I used to live in Comarok. Okay. Oh, no ni follow the application ya tap mtu anatuma nayo na mtu huweka majina ya mwenye unatumia. Ni uguo ni Grace watuma riwekira ritwa rioka tariwe watuma. Ndio ndarigirwo muno na God muge ni hari technology go gwicindi iguru ni hari toy riu ni ngugite no there must be something kugithi muri mona ingimwagagia muno akotha icire ndecire na ndithiite ri ingigithi no ugo ugate ugitwagagia muno ndikwenda kwaria wanja we no ko ni andu angi mangiakwira atiri na nikio igikuigura ginya app ya kwendia migunda ngikaikaranga kuhingurira app ingi ya kwaria na customers direct ya guchatira customer othe itaru he app ndirahingura app ati mundu wothe wi diaspora no ahote kurora kiria giothe twendagiria haha no ahote kuingira kuu akorwo ni mugunda akaingira Maryland, akorwo ni save agathie kuu, akorwo ni ki yes app igukorwo na maundu macio mothe. Uguo hau ni tukite kuguo no na kuona jangu ndoka murimo no ngijuke ngike research na kuu mukigena mahinda mega. Ngai amurathime muno makiria inyu murutira umuthi ndenda Pastor Mura wali ni gaturikirie na Reverend ni ndamucokeria ngatho ndaiga Ngai amurathime atore arogamite hamwe na inyue na Ngai ucio weherie giconoko thiini wa nyumba yake, aroherie giconoko thiini wa miturire yanyu. Akiuga ngoria kubaki maina uguo aririe ati uhoro wa uria twikaga uhoro wa kanitha kuria athiaga yakitwo ni aguka wao, ona ithuĩ kanitha kuria ya Matirĩini Catholic yakitwo ni aguka. Ũngĩthiĩ kũu nĩ gũkora mbica ya guka nĩo mamĩambĩrĩirie. Koguo ũndũ ũrĩa wothe twĩkaga haha ona ciana citũ na ciana cia ciana citũ nĩ igoka na irĩ ho ũrĩa tũrutaga. Ngai amũrathime mũno na Ngai acemanie na mabataro manyu. Mũngĩkamũkaĩra mũmũririkanie ũndũ tũreka kĩgongona gĩkĩ gĩa CCI moja thiri kĩhotetera mĩtũrĩre yanyu, ciana cianyu, mawĩra manyu na kĩrĩa gĩothe mwendaga nginya ihiko cianyu. Ngai amũrathime mũno. Alright. Wow. Okay. Misamaina ni waligana rucio twina pace setter. Thengiu muno kuririkania muthenya wa rucio mutungatirire tugakorwo tugithii kuria mukaini tagwo wa Weston Hotel rucio ni tugakorwo tugithii kuria mukaini wa Weston reke ndike mutungatiri mukaini wa Weston Hotel ni tondu riri he handu turaminite two thiini wa nyamu itagwo Pace Setters Award Ceremony East Africa kuria kwina kitahitano kia mabururi 10 na Maryland igakorwo iri mwere nominated to gukorwo kihongererwo muthenya wa rucio kuma ithaa ria thinacara cia hwaini uthiugo nginya ithaa ria thaa 4 na koguo ni turacokeria Ngai ngatho na turihoka ati maundu mothe magakorwo me mega na ngirora hanyu kuona mundu hana tani hari gukurigania na
utongoria hau uguo koguo nitugithiete wega baruthi nduri wekora mbica-inĩ teyo no ndukamake ingĩambĩrĩrio nawe ĩtĩkĩria Ngai ũndũ ũcio no njoe nyamũ ĩrĩa no ni ndĩ mu photoshop no njoe nyamũ ĩrĩa njigĩre yako igũrũ wa yako na ĩtrendi rĩu we nĩ kwenda wenda kuohwo tondũ Pesetas Awards rĩ ndĩrathomire ndĩrona is a kind of NGO it's an NGO marũa-inĩ matarĩirie makauga atĩ nĩ makoretwo magĩka ũthuthuria tũnominĩtĩtwo na twagĩcokeria Ngai ngatho mũthenya wa rũciũ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 tũgakorwo kũrĩa Pesetas Awards na mo mathaa ma kĩroko nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ handũ tũgakorwo tũkĩrugaria kĩrĩa kĩngĩ twĩ nakĩo koguo na tũgathiĩ tene by the way rũciũ tũgathiĩ tene rũciũ mũkaingĩra koguo twĩna magongona merĩ rũciũ koguo tũgamba gũthiĩ kũhingũra kĩrĩa twĩ nakĩo tũcoke tũthiĩ kũrĩa nĩ tũkarugũria rũciũ kega mũno koguo mũikare mĩtambo-inĩ koguo inyuĩ rĩrĩa tũthiaga hwaĩ-inĩ thinacara na 11 mũgwa mwĩtoro rĩ rũciũ inyuĩ mwakwa mũkirĩte koguo mũmenye rũciũ kĩrĩa tũkarugũria arĩa makometwo nĩo magakamba kũguthwo kĩrĩa gĩakuĩ amenye megeka atĩrĩrĩ matanathiĩ toro menye tũgathiĩ matanathiĩ toro haya good Queen Esther geithĩka mũno mũno makĩria njũria atĩ safe twagũra ciraigwo kũ ndinera andũ atĩ safe yagũra where are they going to be kept Mr. Maina tamere safe yagũrwo igagwo kũ safe yagũrwo igagwo nyũmba nĩgetha ũkahota gũikia tũindo twaku tuothe tũrĩa twa bata hau ũguo ũgagĩkĩra password ũgakĩhinga na cabi atĩ ona kũngiumĩra mwaki kana maĩ kĩrĩa gĩthĩ gĩtingĩkinyĩrwo ona wamĩgũra rĩ nĩ ĩrĩ tũmagũrũ na thĩ nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩgetha ĩkorwo ĩ nditũ makĩria rĩ tũmagũrũ nĩ tũrutagwo tu ũgathiĩ ũgate no ũkorogere bado na no ũkorogere no ũritũ ũrĩa wĩna nyamũ ĩyo rĩ ngwĩciria ona ĩtakorogeirwo nĩ mũiganu ndamĩkuire na ngari ĩkĩoya magũrũ ma mbere ĩkĩmaiga ũguo nginya ngirioka ĩgwĩthũkia ngari koguo baruthi nĩyambirie biacara ya kwendia safe koguo mũndũ kwenda hĩndĩ harĩa ndeithĩtie nginya ngona akendeithia andũ na mũteithia wa no gũteithia andũ Kwa nĩ kwenda safe 0798008008 nĩ namba ĩrĩa gũtũkinyĩra nawe kondi ũrabatara safe na nĩ njega no wĩige title no wĩige mbeca na barutĩra ngego ndĩmateithie ndĩmere atĩrĩrĩ nona document imwe mũkoragwo nacio nyũmba nĩ risk mũno gũciga harĩa ndũrũ wa igũrũ tarĩu niĩ nĩ ndete birth certificate ngate logbook igĩrĩ ndĩkĩga ningĩ ndĩrate birth certificate ĩngĩ hau no ndamenye ndi serious na hĩndĩ ĩrĩa andũ a diaspora moiguaga tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona akorwo ndũkwarĩtĩtwo ndindi yaku tũgũtũmanĩre safe twĩna ona gũkũ rĩ nĩ tondũ harĩa ĩigagwo rĩ ti handũ hangĩingĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ koguo nĩ njega na mũndũ ũngĩ no ũke wage kwĩra Mr. Maina nĩ ũroka wabici ũkore ndarĩ kuo no gũtirĩ mũndũ ũngĩigĩra safe-inĩ tiga Mr. Maina no wĩrirwo thiĩ ũgoka rũciũ tondũ hau ũguo tũticiaga password good thank you so much Queen Esther mwana mũge mũ biacara Reverend ndĩngĩrĩria Ngai mũrathime na mũke maũndũ mega arĩa twĩ Zoom rũciũ tũrathiĩ na unit 3 ya kĩrathi ya 60 units nĩ tũrathoma ta unit 3 thĩinĩ wa Zoom class 9:30 rũciũ tomorrow is on Friday tugathoma unit 2 tũtotethire hĩndĩ wengĩ tugathoma unit 3 na unit 4 tũtige unit 56 mũndũ arĩkia hau nĩ mwarimũ wa Bible arĩkia thorĩgira kĩrathi kĩu thomire ndĩkĩndĩ mũthomithie kĩrĩte hoya nĩ twagũtĩa mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wega waku nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũtũgegetie nĩ ũrĩa wĩkĩte nĩ ũrĩa ũhotanĩte mwathani nĩ ũgeta andũ aingĩ merutĩra mũthamaki indo ciao ona angĩ meranĩra mũthamaki ona angĩ mena mũrigo wa kũruta ona angĩ mũthamaki nĩ marenda kũruta nĩ twahingũrithie mũthamaki financial grace reke mũthamaki grace ya mbeca flow reke mũthamaki mahe mbeca reke mũthamaki maririkane meke maũndũ mega ndagĩtangatha mũthamaki rũirũgũ rwaku mawĩra mao nyũmba ciao ciana ciao aciari yao nĩ ũmaririkanĩte mwathani twagũtĩa tandũ wa platform nĩ tũhetwo mwathani nĩgetha tũhunjĩrie na andũ aingĩ mũthamaki makomenye magũtaũkwo na mamenye kiugo gĩaku andũ aingĩ mũthamaki marathiĩ na mbere kũhonoka ta mũthamaki nĩ wagĩrĩte twagũtĩa tũkwambararia tondũ mũthamaki nĩ wĩiguĩte na nĩ wahingia thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia amen. Good. So, all right. Nesta ndona nake nĩ atũma mwena ũyũ ũngĩ. Yes. All right. Very good.
na Priscilla ndona nä ongeire 5,000. Thank you so much. Na rangä megå thiä na mbere na gwä ka å guo rå cio kå so må gä na mahinda mega. God bless you, have a nice time. Korona kiuria woni ona kana mateta begie Barothi wa Thayo TV twandikire email barothitv@gmail.com kana twandikire ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barothi TV, wega umaga na mũciĩ.